Wananchi wa Bungoma wamekataa viongozi ambao wameendelea kuuza matumaini, miaka nenda miaka rudi. Wanataka suluhisho ya matatizo ambayo wananchi wanapitia kila siku. Kina mama wameamua kwamba wanachagua kiongozi wenye maono. Vijana wanachagua viongozi wenye kuwatafutia kazi. Wakina baba wanachagua viongozi wenye mwelekeo. Na mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũrĩtio gũkorwo makĩhĩmbĩria ũndũire wa gũthimagwo mũrimũ wa kansa mahinda kwa mahinda na nĩguo gwĩthemana naguo, na ningĩ arĩa mangĩkorwo marĩ naguo makambĩrĩria ũrigiti o gatene kũringana kana nĩ rĩtana rĩikĩtio thĩinĩ wa kambĩini ya ũrigiti ũtarĩ na marĩhi gĩcagi-inĩ kĩa Majengo taũni-inĩ ya Nanyuki, na kũrĩa aikari a Majengo na matũũra marĩa marigicĩirie mathomithĩtio mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa, na ningĩ magatarwo ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩthema na mũrimũ ũyũ. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Kambĩini ĩyo ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa ayuthi arĩa makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa Laikipia nenda-inĩ kĩa Laikipia Opinion Shapers, marĩ na muoroto wa kũrehera mũingĩ ũrigiti hakuhĩ. What I realized is that we might be very afraid of going for cervical cancer screening, especially cervical, but I am surprised that the community really wanted those services. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire twĩke medical camp nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo mwaka ũcio twĩkĩte online mĩcango mĩingĩ mũno ya online nĩ ũndũ wa arwaru aitũ, either aciari kana arĩa tũciaranĩirwo nao makoretwo marwarĩte mũrimũ wa cancer, na tũgeka mĩcango mĩingĩ mũno, na niĩ ta mũigi kĩgĩna nĩ nyamũkĩrĩte makĩria ma ta mirioni ta 2 ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ arwaru. Maugĩte andũ aingĩ makoragwo marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩndĩ makaga kũmenya, na arĩa angĩ makaremwo gũkinya thibitarĩ-inĩ. Ũngĩrora nginya andũ arĩa maroka haha nĩ andũ need, nĩ andũ marenda services icio hakuhĩ nao, tondũ ũngĩkora nĩ andũ marathiĩ thibitarĩ magakora SHA ndĩraruta wĩra na matingĩhota kũ raise mbia iria cia kũheo matibabu kũrĩa. Nĩkĩo ũrona ũmũthĩ nĩ mokĩte kwa wĩingĩ, tondũ kuma kĩroko nginya mathaa maya ma mĩaraho nĩ ũkuona nĩ tũhotete kuona arwaru makĩria ma 500. Nĩ kuga atĩ aya nĩ arwaru arĩa maraikaraga mĩciĩ na andũ arĩa matangĩra afford gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha matritwo, na ngĩona nginya raini iria cia haha kiu nĩ kiu nĩ nene mũno no maroka. Matĩtĩrithĩtie bata wa andũ gũthimwo kansa itiganĩte nĩguo kũnyihia ngarama nene ya kũrigita mũrimũ ũyũ. Mũndũ aramenyeka atĩa agĩa na cancer stage 4, nĩkĩ ataramenyeka stage 1? Tũrauga nĩ tũgwĩka medical camp ĩno nĩguo twanjie na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga preventive, twambĩrĩrie o harĩa kĩambĩrĩria, mũndũ amenyeke wĩna cancer kuma kĩambĩrĩria, akorwo ndũrĩ rĩ nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka, akorwo wĩnayo na harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũkũhũthĩra nĩguo gũkĩhũthahũthia mũrimũ ũyũ. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia Albert Taiti nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ akiuga kansa nĩ mũrimũ ũratamba na ihenya, ũguo mũingĩ wothe nĩ ũrabatara gũthimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo kũwĩthema. Tunahimiza watu tuweze kufanyiwa screening ya mapema kwa sababu kutibu kansa ni very expensive, ni gharama kubwa na hakuna uhakika kwamba tutapona kabisa, lakini ikipatikana kwa mapema kupona ni rahisi sana kwa sababu hizo cells zinaweza zikanunike. Hĩndĩ ya ũrigiti ũyũ andũ 2,000 nĩ magĩte na mweke wa gũthimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na atongoria kĩama kĩa arutani a thukuru cia mũthingi kĩa NATI rĩu nĩkĩũrĩtie thirikari gũthingatithia ũiguano na ũrĩa maiguithanĩirie na arutani mbere ya mathomo macokereirie tamu ya mbere mwaka ũkĩte wa 2026. Oho arutani aya marenda thirikari ĩmatarĩrie wega ũrĩa thama njerũ ya insurance yao kuma Minet nginyagia SHA ĩkũmateithĩrĩria kuona gũkoretwo na matata maingĩ kuma kũrĩ mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ ma atĩ mũbango ũyũ ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩtio hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratabanirio mwena wa Olkarau ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria thama ya insurance ya ũrigitani ya arutani kuma Minet nginyagia SHA kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba, arutani a thukuru cia mũthingi rungu rwa ngwatanĩro yao ya KNUT marenda thirikari ĩmatarĩrie wega ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio. Maugĩte insurance ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndĩkoretwo na mageca ta ũrĩa SHA ĩkoretwo naguo, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ mbere ya kũũkinyanĩria. O ta ũrĩa president atwĩrire atĩ nĩ akwenda tume Minet nĩgetha tũthiĩ SHA, na nĩtwĩtĩkanĩrie atĩ maũndũ macio mothe ma SHA mathiĩ marorwo rĩngĩ na mathondekwo nĩgetha mwarimũ angĩthiĩ thibitarĩ agathiĩ athondeketwo na ihenya, maũndũ macio makorwo magĩrĩire. We have the implementation of Public Officers Medical Fund Scheme, which is starting in the month of December, on December 1st, taking over from the previous teachers' medical scheme, which is coming to an end. As a union, our work is to monitor to ensure that the gains that the teachers were getting in the previous medical scheme is not lost, and any additional gain that the teachers can get is also given to the teachers. Marĩtie keheri-inĩ ka mũcemanio wa ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Ol Kalou kũrĩa mathingatĩte thirikari gũkinyanĩria ũiguano wao kũhĩtũkĩra CBA ya mwaka wa 2021 na 2025 ũrĩa warĩrĩirie kuongererwo kwa mĩcara yao. Oho no morĩtie arutani a memba kĩama kĩu kwĩyandĩkithia na mũbango wa nyũmba cia raithi nĩguo Boma Yangu ta ũrĩa merĩga kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto nĩguo magunĩke. Nĩ ũhoro ũrĩgie mũtwandĩki wĩtagwo Teacher Service Commission, twakĩarĩria ũhoro wa promotion ĩtuĩke nĩ kaũndũ kaumanĩrĩte biũ atĩ mwarimũ mũnene wa primary school ndakahingagĩrĩrio D1, auma D1 athiĩ nginya D5, tondũ rĩu nginya wĩra wake nĩ ũingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra nginya mathukuru marĩa metagwo junior secondary, junior school, marĩa metagwo junior school, tondũ head teachers acio no marũgamagĩrĩra mathukuru macio. Every teacher get in whichever part of the republic where you are, register with the housing scheme through what we call Boma Yangu, so that we can follow up on the directives that the president had given of the 20% allocation for the teachers. Maũndũ marĩa magũtũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ kũhaicio ngathĩ kwa arutani, maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arutani, na no twerekeire kinya ithurano iria iroka mwaka ũyũ ũngĩ, no tũũkĩte gũcira nĩgetha tũheane mwerekera ũrĩa tũgũkorwo naguo. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma kũu mwena wa Ol Kalou, nao aikari a Ololua na Gataka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ morĩtie mawatho ma wenji wa mahiga thĩinĩ wa Kware makorwo makĩrutithio wĩra nacio honge citiganĩte ithinge mahoro ma ungumania na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magitĩra mũingĩ ũgwati-inĩ ũrĩa ũngĩthĩngĩcĩrio nĩ marĩa kana marĩa matũrigicĩirie. Marauga atĩ matũire na kĩgirĩko kĩingĩ kuona atĩ andũ aingĩ manakuĩra thĩinĩ wa marima ma Kware na iria cicokaga gũtiganĩrio igahumbĩkwo na mũno makĩria rĩrĩa kwara riũa na rĩrĩa kwaura nyamũ cia maĩ-inĩ cikambia gũtua Kware ici ũikaro mwerũ. Wacuka wa Kĩarie nĩ acerete mwena ũcio. Mwena wa Ololua na Gataka, ndeto ya wenji wa indo iria ciumaga Kware-inĩ na iria yambĩrĩirie o ta itherũ yagarũrũkire na gũtuĩka biacara, no kũrĩ aikari a gũkũ orori ĩkiumĩra Kware-inĩ ĩrurumũraga ironda ngoro-inĩ ciao ya arĩa matereire mĩoyo yao kuo, na ta mwaka ũyũ andũ ana nĩo makuĩrĩire Kware-inĩ cia Ololua na Gataka, ũgwati wa nyamũ cia maĩ-inĩ kwĩhitha kuo rĩrĩa kwaura, mĩtuthũko ya mĩrimũ ya maĩ gatagatĩ-inĩ ka mogwati mangĩ. Tondũ nĩ ruo rũingĩ mũno rĩrĩa mũgũte mũndũ na ti thabarĩ athiĩ akue oro ũguo ndagacoka mũtikamuona, na nĩ rĩrĩa arendekana nĩ bamĩrĩ yake kinyona andũ othe itũũra-inĩ, nĩ ruo rũru mũno. Aikari gũkũ maugĩte manageria gũkaya ĩndĩ makaya mao magwaga matũ-inĩ mataiguaga, kuona wĩra no ũthiaga na mbere Kware-inĩ ici. Kama inatusaidia hiyo makwale ifunikwe tuzuie vifo za watoto wetu. Kũringana na thathaũri a watho marauga ũyũ nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa ũtongagia amwe kumana na kũgonderera kwa honge itiganĩte. Kũringana na atongoria gũkũ, thirikari ya Kajiado nĩ ĩrutĩte marũa ma kũrũgamia wenji Kware-inĩ ici, ĩndĩ ona thengia wa maya wĩra no ũratwarithio na mbere. Kĩũria kĩnene arĩ kĩa nĩa magunĩkaga gacagaca-inĩ ĩno. Kuna makubaliano kwamba Kware ziweze kuzibwa, rehabilitation endelee kufanywa, na hii si ya wachache ama si ya wadogo na wakubwa wanaachwa. Hii ni shughuli ya kila moja. Ili indicate every quarry, every mining, and that place ni one of the mining area ya mawe na kokoto ambazo zinafanya shughuli kadha wa kadha katika hii jamhuri yetu ya Kenya. So, arĩa makuaga indo kuma kware-inĩ makiuga thirikari ya Kajiado ikoretwo ikiamũkĩra mbeca ona hatarĩ rithiti kũgerera kũrĩ maobithaa ao a mĩgĩko, ndeto ĩrĩa ĩracora mbica ya ungumania na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ya kaunti nĩ ĩregeragia mũkwa wayo kwaria ma, tondũ ũngĩrora ta rĩu haha nĩ hagera thigari cia kanjũ matindaga magĩthiũrũrũka kũndũ gũkũ na no monaga mahĩtia marĩa mekuo handũ ta haha harĩa hathikirwo, no marona marima mau ma kware ũrĩa mahana, na ta rĩu rĩrĩa ciana ciakuire twarĩ nao kinya hau marĩ aingĩ mũno, marĩ hakuhĩ ta atandatũ. Kũringana na athĩngĩcĩri a marĩa matũrigicĩirie, wenji wa mahiga kware-inĩ ũtarĩ mũhĩtũkie kana ũtarĩ mwĩtĩkĩrie ũtigaga mahoro manene ma ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Tumeathiriwa, tumeathirika, tumefinyika, tumeumia, and we want answers from the NEMA, we want answers from environmental department ya county ya Kajiado to know if the orders that were issued were only for the chosen few, ama this was for everybody who is doing mining in this county. Gũkũ aikari magĩthiaga na mbere na gũikara na guoya, atongoria nao magĩthiaga na mbere na kuorotana, nao enji magĩthiaga na mbere na kũrikana thĩ makĩria, Ololua na Gataka gũgũtũra kũrĩ kĩonereria kĩa ruo kĩa ũrĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũratwarithio na mbere, ĩndĩ gacagaca-inĩ ĩno kũrĩ ona arĩa maragunĩka, na tiga watho ũnyitithirio thing'a, aikari mamenyererwo, namo mahoro ma ungumania mathikwo, wenji ũyũ no ũgũtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado njĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩthiĩ gũikĩria nayo, no ndũgathiĩ kũraihu tondũ nĩndĩracokereria na mohoro mangĩ maingĩ marĩa twĩ namo na marĩa tũkũharĩrĩirie. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele. Kenya twende mbele. NCBA, go for it. I'm losing any weight. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills, kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ, na nĩ atĩ aciari rĩu nĩ morĩtio kwaga gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki wao harĩ ũreri wa imwana na iria cirĩkĩtie kũgimara. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma kũrĩa mwena wa Thĩka, na arĩa maugĩte atĩ namba nene ya aciari nĩ makoragwo magĩtiganĩria ciana ciao wona ciarĩkia kũrua. Athuri aya maugĩte atĩ ici no ciana nini na nĩ marabatara motaro ma mũciari. Moses Ngigĩ ena ndeto makĩria. Matongoretio nĩ kĩarie wa Gacengeci na ũrĩa nĩwe patron wa kĩama kĩama Thĩka. Athuri aya maugĩte imwana ici ciaya kũregenyũka mĩgendere yao cingĩaga gũtungatwo nĩ aciari ao. Koguo nĩ ingĩhoya rita rĩrĩ aciari mumenye mwana ũyũ ũguo ũrona mahana ũguo ti atĩ matuĩka arũme ta mũthuri guo kana we wĩ baba wao wĩcirie nĩ mwaigana na mwana ũyũ. Wĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenyaga mwana ũyũ nginya harĩa athire akiuma cukuru agereire ha no macemanirie nake. Rekei mwana wa kahĩĩ akũre akĩmenyaga atĩ na njĩra mwanya ena wĩigĩrĩrĩki. Na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ na speaker wa Kiambu nĩ tũraruta mbeca cia kũnengeraga athuri aya mathomithie ciana. Nakuo mwena wa Juja Famu athuri makĩũria aciari gũthomithia ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Magerie mũno makorwo makĩhũthĩra rũthiomi rũrũ ndĩraria mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũtikahuke. Kĩrĩa kĩngenetie nĩ mũno rĩrĩa ciaingĩrire gũkũ itioĩ Gĩkũyũ ona kiugo ona kĩmwe, no ũmũthĩ ũyũ cikiuma gũkũ aciari ao nĩ mona ciana ici nĩ ciauma ciũĩ Gĩkũyũ. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrekereria imwana 44. Ndagĩtarĩ Mũngai wa Mbũrũ akĩũria aciari kwaga gwĩkĩraga ciana cia tũhĩ nguo ciramanyita amu nĩ ciracerithĩria gũkũra gwa ciĩga imwe. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mwana atige kuohagwo pampa tondũ hau nĩho hathũkĩtie mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mĩthugumĩra ya ihuga aikare nayo mwĩrĩ kĩga gĩake nĩ kũnyiha kĩnyiha ũguo ngeho na nginya tũthurarĩ tũtũ twa thĩinĩ nĩ matige gwĩkĩrwo thuruarĩ iramanyita. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aciari makĩrore imwana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩhang'o yothe nĩ ĩrarũgamire hwaĩ wa mũthenya wa ira kũrĩa taũni-inĩ ya Mwea. Macambĩki ma Inooro TV marorete kĩrabu-inĩ gĩa Quiv Sound Station Lodge mũgithi wa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV. Nĩ maragĩire na mweke mwega wa kũmenyana na amemerekia Inooro TV gũkũ magĩcanjamũrwo nĩ aini megatũ ta Shoba Junior, Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendo gatagatĩ ka angĩ. Inooro TV ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mwĩroreri mwago ũyũ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte tũgwĩkũngũĩra hamwe. Tukima mwago-inĩ wa Inooro TV, oho matanyihĩire 69 rĩu nĩmarekereirio kuma njera-inĩ ya Garissa na rĩu marĩrutaga wĩra wa ũkũria wa matũũra gwa kahinda karĩa gatigarĩte maume njera arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ohwo thĩinĩ wa njera guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ohwo aya, mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Kitui Lucy Warũgũrũ orĩtie ohwo aya gũkorwo magĩikarania wega na mũingĩ na ningĩ borithi na atongoria a wathani wa matũũra nĩguo kwaga gwĩkora thĩinĩ wa njera o rĩngĩ. Maina wa Kĩhara nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩyo. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njĩra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũrekereria oho arĩa marĩ hakuhĩ kũnina cioho ciao na kũmatũma magatungate kĩoho kĩao nja wa njera. Hii ni kufuatia amri ya jaji mkuu ambaye ameamuru ya kwamba baada ya kila miezi 3 mahakama itakuwa inafanya kikao cha kupunguza mrundiko wa mahabusu katika gereza zetu. Na mwezi huu wa 11 ulikuwa umetengwa hasa kama special month ya kupunguza, kwa sababu wale wafungwa wako magerezani mwetu nchini wamesiti kiwango ambacho magereza hizo zilitengwa ama ilichengwa iweze kuhudumia. Njera-inĩ ya Garissa oho matanyihĩire 69 nĩ marekereirio na magũtungatĩra kĩoho kĩao nja wa njera kũrĩa marĩrutaga mawĩra ma ũkũria wa matũũra gwa kahinda karĩa maratigarĩtie marĩ thĩinĩ wa njera. Wale tunawaachilia tumewapea mawaidha mingi ya kwamba waende, ya kwanza ni kutumikia hiyo kifungo, tena kusikizana na raia juu raia wakiulizwa pia wanakubali ama wanakataa, yule mtu amefungwa aende akafanye hiyo kifungo ya community service. Akiaria hindi ya kurekereria oho aya, mucirithania munene wa igoti ria Kitui Lucy Warũgũrũ orĩtie oho aya kunyitanĩra na mũingĩ na maabitha a borithi hamwe na atongoria a wathani wa matũra nĩguo matigekore o rĩngĩ nĩ macoka moko-inĩ ma watho. Tumewaambia waelewane na polisi juu polisi wanajua hao watu vizuri sana, wanajua wale ni waharifu na wale wamerekebika. Kwa hivyo tunakusanya report ile inaandikwa na maofisa wa probation, lakini unaona ukiwaachilia wanaweza enda hata kufanyiwa mob justice. So tumewasihi, tumewaachilia waende waishi vizuri na family, waende waishi vizuri na community, machief na pia na wale watu walikuwa wamekosea. Gũkĩrĩa ũguo oho angĩ 11 nĩ magĩte kanya ga kũrekererio kumana na mateta ma aciari ao na arĩa mamohithirie. Andũ a itũra na macibũ ma matũra mao nĩmagĩkũa maya gũkorwo matarĩ mararũngĩka mĩtugo yao. Juu tulikuwa na idadi ya watu 11 wafungwa, hatungeweza kuachilia kwa sababu wakienda huko nje ama walikuwa wamepewa kifungo ya nje na wakaenda na wakakosa tena wakarudi hapa, hao tu kuwapea. Oho mũcirithania wa igoti rĩa Garissa John Yego nĩũrĩtie mũingĩ kwamũkĩra oho aya hatarĩ kũmathutũkania kuona nĩ macenjetie mĩgendere yao na rĩu nĩ andũ mangĩtuĩka bata thĩinĩ wa ũkũria wa matũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nao andũ 7 rĩu nĩmakuĩte na magana ma mahiũ kũiywo hĩndĩ ya itharĩka rĩa ũici wa mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Amwe a arĩa marakuire nĩ hamwe na abithaa 3 arĩa marangagĩra mũtitũ, kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa arĩithia mahiũ kaunti-inĩ ya Meru ũrĩa ũĩkaine ta Charles Kamwibua. Augĩte atĩ andũ 2 marerĩkana kũũragĩrwo mwena wa Igembani na acio angĩ 5 maratera mĩoyo yao kũrĩa mwena wa Ngaremara kaunti-inĩ ya Isiolo thĩinĩ wa igeria rĩao rĩa gwethana na gũcokia mahiũ mao marĩa marayĩtwo. Wale wanapambana upande wa Igembe Central, wengine wanapambana upande wa Tigania East. Majambazi wengine nao walivamia Buri East na kuingia kwa boma moja ya mchungaji, wakahama na ng'ombe 19 na mbuzi 22. Kisha baadaye walipokuwa wakiondoka na wale mifugo, wakapitia kwa jirani wakachukua tena ng'ombe wengine 7 wakaenda nao, lakini vyombo vya usalama vilikuwa ange na moja kwa moja wakaweza kupigana, na hadi tunapozungumza hivi sasa kati ya wale ng'ombe wote 26 ambao walikuwa wamechukuliwa, ng'ombe 23 wamekwisha rudishwa jeshwa, na maafisa wangali wako katika maeneo yale ambako wale wa wevi majambazi wamejificha. Wanaendelea kuhakikisha ya kwamba wale majambazi wamepambanwa nao na mifugo wote wamerudi. Nake President William Ruto ũmũthĩ nĩ athũrimĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ijara kaunti-inĩ ya Garissa, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kwĩrĩra aikari a Garissa tabarĩra cia ũthii wa na mbere nginyanagia waki wa nyũmba cia raithi oro ũndũ ũmwe na waki wa macukuru mwena ũcio. Akĩaria hingo ya kũhingũra cukuru wa airĩtu wa Yusuf Haji gĩcigo-inĩ kĩa Ijara, President ningĩ nĩ athiĩte na mbere na gũtũgĩria wendi mwega wa aikari kũrĩ gĩthomo kĩa airĩtu. Tafadhali tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. The biggest resource we have as a nation is our human capital. Na ndio nilisema juzi katika bunge ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Na ndio sababu hiyo tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year. Nayo bengi ya Equity nĩ matambũrĩtwo ta bengi njega ya mwaka thĩinĩ wa ngerenwa cia AfriSafe. Bengi ĩno ya Equity ĩhotanire ngerenwa ĩno kumana na kwĩrutanĩria kwayo na to maũndũ-inĩ ma wĩigithia ĩndĩ ona ningĩ kũrĩmĩra iheo cia ũtongoria wa ayuthi, ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na oho ũgima wa mwĩrĩ. Please give them an extra hand. In the pricing category, and as well deserved. Naguo bũrũri wa Kenya nĩ ũgwetetwo ta kĩingĩrĩro kĩnene gĩa thoko ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na kũrĩa ningĩ ĩgucĩrĩirie ahũthĩri na motungata ma wonjoria na wũigithia mũno makĩria ma mirioni 350. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa makĩria ma aigithia 300 gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ningĩ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũri a biacara kuma mabũrũri 35, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity ũrĩa ũĩkaine ta ndagĩtarĩ James Mwangi nĩ orĩtie aigithia a kĩmabũrũri gũkorwo makĩoerera gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro ta gĩtarũ gĩkinyanĩirie thĩinĩ wa wũigithia, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa marigicĩirie marĩ na ũhoti mwega mũno makĩria wa wũigithia gwa kahinda karaya. If my faithful Tanzanians are finished, delivery is to finish. There is no reason why I'm using them again. Thank you. Tap that for me. You have the power now. I have. If my faithful Tanzanians are finished, delivery is to finish. There is no reason why. As Kenya become a regional hub, our financial system must transmit that hub effect to the entire regional market. And I'm really glad that the Kenyan financial system has started to deliver on our dream of Nairobi becoming an African regional financial center. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. At RFH Cancer Center, we offer personalized chemotherapy care treatments designed to fight cancer's toughest battles while protecting your strength and spirit. Our team of resident oncologists and dedicated healthcare professionals are always by your side, day and night. Through every movement, every question, every victory, you are supported, Guided and never alone. RFH Cancer Center. Your treatment, your strength, your journey. We kimwana hingũra gũkũ nyũmba nĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara ĩ nĩo manyendeirie. Nĩwona ũrĩa ũiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici. Tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Niko na watoto watatu. Wa kwanza Dishon. Dishon pande ya kukula alisumbua. Shule akuli na pia nyumbani akuli. Ikafika anajaza chakula kwa mdomo inakuwa maji. Anajaza amizi na pia kukula shida, mtapanda nestairs akilishwa akirudi. Kwa nyanya yao amepelekwa. Kwa nyanya yao kuna wajukuu wengi. Nyanya anapakulia kila mjukuu. Anamwambia ule mtu atakula nitampigia makofi. Unapata ni motivation. Nyanya yake au wajukuu, ndugu yake, kama si hao ingekuwa bado kazi ngumu. Nimekuja kujua effort ni jamii. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Abui, ithe ndũĩ nĩ ngwendete. Ndĩnjũĩ. Ithe ndũĩ nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town, 2 kilometers off Ibandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230 ũkaigĩrĩra deposit ya 50 nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768 999 333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Green Spot Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli iwe sikiza tune yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Kũrĩ mwendi wa mathako, timu ya Nairobi United nĩ ĩtabanĩtie meharĩria ma mũthia arĩ mbere ya ngucanio ya mũthenya wa rũciũ na timu ya AS Maniema Union thĩinĩ wa rigi ya CAF Confederation Cup. Ĩno nĩ ngucanio ya kerĩ ya ikereka rĩa makundi ya mbere. Anake aya a coach Nicholas Muyoti magĩtorio marĩ ũgeni-inĩ nĩ Wydad AC ya Morocco kiumia gĩthiru. Coach Muyoti ningĩ nĩ atanyĩte anake aya nĩ magakorwo magĩkindĩra ũhotani wa rũciũ, akĩũria mashabiki ũgekinyia na njĩra ĩgwete. So itakuwa tough challenge kwanza, kwa sababu ukiangalia standings ya group I think hao ndo na second kwa sababu walifungaza mtuni. So tuko na a big task mbele yetu kwa sababu it's a must win kwanza, kwa sababu tuko home, lazima tu showcase what we have tukiwa kwetu pia. Na pia another challenge ni a big task kwa sababu lazima tu make sure tuna score, because last game hatukuscore. I think Sunday will be a very tough one. Maniema, they won their first match against Azam at home, 2-0. For them to get a draw, it's a plus. They'll have 4 points. And for us, we want to minimize that. If we can get a good result to get 3 points at home, there is no hullabaloos. We have to get the 3 points so that we can be in the race for the group stage. And I believe it's a team that is very experienced. They played last year Champions League, African Champions League. Aya na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na ngakĩrwo atĩ Simon K nĩ ekwĩroragĩra na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na Josephine Wanjikũ Kĩmani kuma kũrĩa mwena wa Gĩtĩe na nĩ ageithio nĩ Njeri wa Ngotho kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩrĩ na ngucanio harĩa mendete ligi nene ya Ngeretha tondũ kwĩna Manchester City, Leeds United, ndakĩona Brentford megũkorwo na Burnley, Sunderland makorwo na AFC Bournemouth, Everton, Newcastle, Tottenham megũkorwo na Fulham. Rũciũ nĩguo ndĩraigua gũgakorwo na mbara Arsenal, Chelsea. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩrĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 1 Dithemba mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Njikũ wa Kariũki na Naomi Njeri kuma Farmwood Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ busy wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Kwamũkĩra rwĩmbo tiga kũrĩra ta Skiza tune thimũ-inĩ yaku, ĩkĩra star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ona nĩ ndĩrathiĩ interview na angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ wega, we ũmenye gũkũ gwitũ tũtikaga mbia. Nĩ wona Safi, mwarĩ wa nyũkwa mũthomu nĩ ekũrora maũndũ mothe. Eni. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ranioka wĩhĩke, nĩ ndĩraigua guoya. Tigana naniĩ, nĩ ndakũhoya mũhĩra, wĩre ũndĩkĩra. Ũretigĩra nĩkĩ? Na githĩ we ndũrenda niĩ nawe tũthake rĩndi rĩndi? Nĩkĩo niĩ ndoka tũthake. Rĩndi rĩndi ĩkoragwo ĩrĩ mboeku. Tũgũthaka ũngĩ mwerũ. Ndũkandihie, wĩreke thiĩ. Eni, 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 eni. Ndona gĩtararĩki gĩkiuma mũtitũ kĩagera njĩra ĩrĩkũ? We ndũkanegene. Wageria kũnegena, ngũgũthecanga na kahiũ gaka. Nĩkĩ wona nĩguo ũre pinku? Bro, Vir, nyua maĩ ma ndimũ. Athamia ũnyue. Nyua. Bro, nĩkĩ we ũreka? Nĩ niĩ njĩkaga maũndũ ta maya. Ũranyua nĩkĩ? Ndũkũrĩa ũkona ihenya. Rajesh. Wĩ sawa? Nĩ ũranyona? Bro, ĩ rĩu? Vikram. Baba, nĩkĩ kĩahanĩka? Cũcũ karĩ kĩ? Aha, Vili akũ? Tigithija ithaa ici ndaroneka e mũũru mũno, koguo we tiga kũmaka. Ĩ, no nĩkĩ we ũtanahũrĩra? Ũngĩnjĩrire njũke. Ũgũthiĩte thibitarĩ mwĩna mũrataguo na uma ũndũ wa bata inyuĩ mũkorwo kũu. Ĩ, cũcũ, no nĩkĩ kĩahanĩkĩra baba? Nĩ heart attack. Rĩu ndũgatinde ũkĩmaka tondũ we ndarĩ ũgwati-inĩ. Nĩ thengio mũno. Ndũkanjokerie ngatho. We ũbatiĩ gũcokia ngatho kwĩ mũndũ ũrĩa wamwĩka first aid. Tondũ korwo ti ũguo nĩ angĩakua. Thaa ici nĩ ndamũtheca cindano. Ica ikuhĩ nĩ akũhona. Na ndagĩtarĩ vile e haha na nĩ akũrora maũndũ mothe. Nĩ Nĩ twauga ngũthiĩ. nĩ thengio. Thengio. Bill, mwana wakwa ũka haha. Nĩ ndahĩtia rĩngĩ baba. Nĩ sorry. Nĩ ũgũbataraga no ndinagũteithia. Aca. Bill, mwendwa. Ũka haha. Tiga kũrĩra mwendwa. Ndĩreka ihĩtia igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũbataraga. Nyuma mũrĩu. Cia mwendwa. Baba wanyu rĩu e sawa. Ndinona ũndũ mũũru. Hmm? Ndigwije ndũkagerie kuoya ũndũ ũyũ na ũhũthũ. Ũndũ wothe nĩ ũngĩaumĩra, no nĩ tũracokeria ngatho mũndũ ũrĩa rĩu watigĩrĩra nĩ akũhe first aid ahonokie muoyo waku. Thengiũ Ngai tondũ we wĩ sawa. No ũcio wahe baba first aid. Rĩu we rĩrĩa acokire mũciĩ akuonekanaga athitĩte. Niĩ ndathiĩ kũmũrehera maĩ na rĩrĩa we akundire gĩkundo. Nĩ ũguo ndũgatindanĩre. Ũmũthĩ nĩ wekĩra bamĩrĩ ĩno ũndũ wa bata. Na kwaria ma niĩ ngũtũra ngũcokeirie ngatho. Na wendo na gĩtĩo gĩakwa harĩ we nĩ kĩambatĩra. We nĩ wahota. Mũthenya wa mũthĩ rĩu we nĩ wanyonia atĩ nĩ ũtũrĩragĩra. We rĩu nĩ wendete andũ othe gũkũ nginya bamĩrĩ. Ũndũ ũngĩahanĩkĩra Rigivijei ũmũthĩ ndingĩkahota kũrora Njicwari nĩ ũndũ wa ũrĩa we njĩra ya gũkũhĩmbĩria. Ĩno rĩu ireciria atĩ niĩ no njikare haha ngĩmĩtũgĩria. Ndingĩtĩkĩra gwĩka ũndũ ta ũcio. We weka ũndũ wa bata. Ngũtũra ngũcokeirie ngatho. Korwo ũndũ o wothe nĩ wamũhanĩkĩra. Niĩ ndiũĩ ingĩra mwarĩ wa maitũ atĩa. No nĩ ũndũ ũrĩa weka we, niĩ ndĩrenda gũgũcokeria ngatho na gũkũhĩmbĩria. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa weka ũmũthĩ. Kwaria ma ndĩraigua ndĩ na ngatho nyingĩ mũno Kiara. We nĩ wahonokia muoyo wa Digi Vijay. Thengiũ. Niĩ ndeka ũrĩa ingĩhota nĩ kwagĩrĩire na rĩu nĩ ũĩ mũhuanaine na bamĩrĩ yakwa. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo nĩ favor ĩno. Nĩ thengiũ. Kiara, nĩtwakwĩhĩtĩirie no watigĩrĩra. We nĩ wahonokia baba. Thengiũ. Kiara, thengiũ mũno. Niĩ ndĩĩtaga atĩ ndagĩtarĩ mwega, no baba angĩona ũndũ mũũru kwaria ma niĩ ndingĩkĩohera. Kiara, ũndũ ũrĩa we weka, ndirĩ ndeka ũndũ ta ũcio wĩra-inĩ wakwa. Niĩ ndikanariganĩrwo nĩ favor ĩno. Horera Vil. Nĩkĩ mami? Oya thimũ. Nĩkũ we wauma? Niĩ niĩ rĩu no Ndũĩ kĩrĩa gĩathiĩ na mbere? Ngũrie kĩrĩa uma kũ? Ũranjũria ciũria nĩkĩ? We ndũkae gũthuthuria. Karĩ kũ ingiuma? Nyuma gũkũ. Ĩ we nawe ngũrie uma kũ? Ngũthiĩte thibitarĩ kuona mũrata. Ndĩ kũu ndaigua baba nĩanyitirwo nĩ heart attack. Nĩ ndĩrarigwo nĩ ũrĩa ndanaigua thauti. Nĩkĩ we Ona nĩ ingĩiguire. Ndirĩ ndagĩtarĩ. Ha? Kana ndereba. Nĩ atĩa niĩ ingĩkire nĩgetha ngorwo ngĩmũteithia? Ndinaigua thauti yake. Ũkuga ũguo? Baba witũ ndaraigua wega nawe ũranjarĩria ũru. We ririkana, he hĩndĩ wanjĩkire ũndũ mũũru. Anyway, hatirĩ bata kwaria nawe. We, Nandini, Nandini thikĩrĩria. Nandini, we. Kũrakarĩtio nĩ Arani, ndaruta marakara na Nandini. No nginya ndĩmũkenie na njoke thi ndĩrĩrithie ndĩ mbere ya baba wao. Nĩ ũrĩthiaga o mweri check up ũkarorwo na ũrorage diet ĩrĩa ũrarĩa. Nĩ ndĩrĩroraga ũgima waku wa mwĩrĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ, hena ũndũ ũngĩ? Ĩĩ, kuma rĩu ndũgũcoka kũnyua kĩndũ wiki ng'ima. No mwendwa. Baba please. Nĩ hega ndinyitagwo nĩ heart attack. Ndingĩenda kũgirio njohi. Vikram, onawe ũrore mũnyuĩre waku. No ũrĩa gwathiĩ ũmũthĩ ndirĩ na kĩhoto gũkwĩra ũndũ. Horera. Maũndũ me sawa. Kuma thaa ici tũraria nawe ndĩkaga ũrĩa ũrenda. Nĩ waigua? Nĩ thengiũ. Rĩu wenyua ndawa. Vikram, wendehera maĩ. Githĩ tũtiuma nawe rĩrĩa ngũire ndaga kwĩigua. We nĩ ũndeheire ngirathi ya maĩ nĩgetha ngwe na njage kwĩigua. No thutha ũcio we We rĩu ethara. Ĩ Ndigiri Vijay, rĩngĩ we rĩu nĩ etigĩrire ona ũrĩa ũhuana. No Kiara atigĩrĩire nĩ arora maũndũ mothe. Ngĩkinya mũciĩ ngorire nyũmba yothe ĩkirĩte. Ndaigua guoya. Na rĩrĩa thire rumu-inĩ ndakora Kiara rĩu agĩkũhe first aid. Bill nake agũikarĩte hau akĩmũtarĩria atekwĩmenya e mũrĩu. Egũgũteithagia akĩrora mbica kuma ibuku-inĩ. Thengiũ Kiara mwendwa. Mama nĩ ũguo. We rĩu ũgũtinda ũkĩnjokeria ngatho nginya rĩ? We rĩu wĩmenyerere. Niĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ meciria uma na maingĩ atĩ tondũ niĩ na Bill tũtiahikanirie kana hihi nĩ ũndũ ũngĩ. O ũrĩa kũrĩ, menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ na ũtigĩrĩre nĩ ũreka ũrĩa Bill arakwĩra. Kwaria ũhoro wa ma, niĩ ndĩna ihoya. No mũreke njarie na Ndigiri Vijay keheri-inĩ. Kiara, hai. Nĩ ũĩ gwĩka first aid yothe? Niĩ ndĩreregagĩrĩra atĩ we nĩwe ũrĩndoraga, no mũthenya wa ũmũthĩ we rĩu nĩ wahahũra ngoro. Nĩ ndauga nĩ sorry mami. Ca Ndigiri Vijay, rĩu ti mahĩtia maku. Niĩ rĩu nĩ ndĩramenya atĩ hena ũndũ ũrakũhe wagagu, na wagagu ũcio wĩnaguo nĩguo ũkũreheire thĩna ũyũ. Ĩndũ ũgũthiĩte kuonana na Rajishwari. Akwĩrire atĩa? Kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa, mũtũrĩre wakwa rĩu ũtũraga na icanjama. Ndakwĩra ũcoke kwĩ mũrũguo ũcio mũkĩgu, o hamwe na mũtumia waku. We rĩu ũngĩkenia mamu wa Njĩra, gũthire atĩa kũu? Aha, gũtirĩ ũndũ mũũru ũhanĩkire. Rajishwari ona ndananjarĩria ũru. Maheni. Ndakinya no cai nyuire kũu. Ndanjia gũtarĩria Rajishwari. Maheni mangĩ. Nĩ ũĩ, ndĩna wagagu nĩ ũrĩa ndũgũ ĩno yanyu ĩrathiĩ na mbere. Na ndĩrĩ o mũkenu. Tondũ we na Rajishwari nĩ mũrĩ mĩhaka rĩrĩa mũrarĩrĩria maũndũ manyu inyuerĩ. Itua rĩrĩ nĩ ndĩrĩtĩĩte. No niĩ nĩ ngwendete mũno. Ũndũ ũngĩkũhanĩkĩra atĩ nĩ tondũ wa Rajishwari kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa we ugĩte, niĩ rĩu ũmenye ndingĩkirĩrĩria. Mami, niĩ rĩu no ngwĩre ũndũ. Na niĩ ndagũthaitha mami, we rĩu ndũkagerie kwĩra Rajishwari ũndũ o wothe. Nyonire Kiara agĩkũhe first aid. Bill nĩwe ũkũmũtaragĩria ũrĩa wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka ona we mũrĩu. Na egũgũteithagia akĩhũthĩra mbica cia ibuku-inĩ. Ndĩrenda twaranĩrie. Ũgima wa baba witũ ũmenye ti ũndũ wa gũthaka naguo. Ũgũthakaga na muoyo wake. We nĩ ũmũheire maĩ. Wacoka wora. Wagire kũmũteithia nĩkĩ? Ũguo tiguo kũrĩ ndagĩtarĩ. Niĩ nyuma hau. Nĩ njũĩ gĩtũmi. Gĩtũmi nĩ tondũ baba wanyu e njera nĩ tondũ wakwa. Rĩngĩ ũkugaga ndagĩtarĩ ũrĩa wetĩkĩrire nĩwe wekire ihĩtia. Makio nĩ ũgima wa baba wao nĩkĩ? Nĩguo gwĩciragia. Cha ũrauga ũguo nĩkĩ? We ndũkauge ũguo. We rĩu uma mũrĩu mũno. No we nawe nduma mũrĩu. Nĩkĩ ũtanamũteithia? Rĩu ngwĩkaga ũrĩa wothe ũkũnjĩraga njĩke. Ngũbuataga ũrĩa ũkugaga. Ndawa nginya CPR ũrĩa ibuku-inĩ rĩu riugĩte. Ndĩmũhihinyire maita 30 gĩthũri. Wow. We wĩ mũhenania mũnene mũno. Nĩkĩ ara wĩkire macio mothe? Nawe haha ũrauga nĩwe wĩkire. We ndũnethara. Uma gũkũ. Wĩ gũkũ ũkirĩte. Kona-inĩ ũkĩrorera ũrĩa gũgũthiaga na mbere. Onokorwo nyuma mũrĩu mũno, niĩ nĩ nyuma na ũhoti wa gũkuonia gwĩka first aid. Nĩ ma ndiraririkana wega, no Kiara nĩerutanĩirie. Ekire ũrĩa angĩhota nginya atigĩrĩra nĩahonokia muoyo wa mũndũ matetainwo. Tũtiendaga kũhikania, no thaa ici nĩ mwĩtainwo, koguo nĩ ũngĩmũteithirie. No we ũkũrũgamĩte ũkĩmwĩrorera ta scarecrow. Wow. Wewe rĩu nĩ atĩ ũrageria kuga ndagĩtarĩ? Niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrakũhenia. Kiara we mwene ona akiuma mũrĩu mũno. Ndauga ũkire. We rĩu ndũngĩtuĩka njorua na kuoya ngerenwa cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndeciragia we nĩ ũrĩ mĩhaka na ngoro njega, no thutha wa ũrĩa kwahanĩka we nĩ warĩkia kũnyonia ũndũ ũmwe. We nĩ wegũithia mũndũ wĩna gĩthomo gĩa first class na diploma. Niĩ ndikwĩrĩgagĩrĩra ũndũ ta ũyũ kuma kũrĩ mũndũ tawe. Niĩ nĩ ngũthũire. Haya. Rĩu no ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũthiĩ ũguo nĩ ũrimũ waku na gwĩtua wĩ nyakĩega. We wĩtĩkagia ũrĩa andũ makwĩra na ihenya. Rĩu niĩ ndagĩtarĩ ti atĩ nĩ njĩkire ũndũ mũnene. Ona korwo no mũndũ ũngĩ uma hau ũmenye noguo we angĩkire. Ona to we wika. Rĩu we to nginya ũkorwo nĩ wĩtanĩtio na mũndũ nĩgetha ũmũteithie. He ũndũ rĩu ithuĩ twĩtaga ũmũndũ. Ona we ndagĩtarĩ menya wĩ mũndũ. No niĩ ndiũĩ nĩkĩ we gĩtũmaga we ũhenĩke na ihenya. Arwaru arĩa rĩu we ũrigitaga thibitarĩ-inĩ ti atĩ we nĩ mũkoragwo mwĩtanĩtio na arwaru acio, no kuona we nĩ ũkoragwo na ũmũndũ. Wĩkaga ũrĩa wothe ũngĩhota ũhonokie mĩoyo yao. Na noguo njĩkire. No ningĩ menya atĩ we wĩna wĩyathi waku wa gwĩtĩkia ũrĩa ũkwenda. No niĩ nĩ njũĩ ma nĩ ĩrĩkũ. No menye rĩu ndĩngĩcenjia ona thĩ ng'ima ĩngĩaga gwĩtĩkia. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata Nĩ atĩ mũnene sawa. Na mwathani nĩ amũgitĩire. Ũndũ ũcio nĩ ũnjiganĩte. Tigana na icanjama icio ciaku. Kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa, gũtirĩ ũndũ mwega. Mũnene nĩ araumire gũkũ. Baba witũ nake arwara na Kiara ahĩtũkĩire maũndũ maingĩ. Na we rĩu nĩwe ũrehete maya. Kuma njiarwo ndirĩ ndakorwo ngĩthũra mũndũ ta ũrĩa niĩ ngũthũire mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngwĩre ngũthũire mũno. Na magegania nĩ atĩ thaa ici niĩ ndingĩhota gwĩka ũndũ. Magegania ndatigĩra ndathondeka rũgano mbere ya andũ no we gũtirĩ ũndũ weka nĩguo wĩtetere. Ndonera andũ ti Kiara ũhonokirie Digi Vijay no ningĩ nĩwe nĩ guoya kana ndũngĩahota kũhania naniĩ. Niĩ rĩu ndinakararania nawe tondũ wĩ mũkũrũ. Oh. Rajmata rĩu nĩ andutĩte ũndũ ũmwe. Mũndũ ndabatie gũconora mũgeni mũno rĩrĩa mbere ya andũ. Rĩu nĩguo. Na rĩu we tata we ũmwe wa bamĩrĩ ĩno, na korwo nĩ ndageria kumbũrĩra andũ ũrĩa kũrĩ, we nĩ ũngĩamenyeka nĩ maheni na kwaria ma ndikwendaga gũkorwo ngĩheo ngumo, nawe rĩu ũtigwo ũconokete. Gũtiramakania nũ mũhonokirie, akorwo nĩ Kiara kana niĩ. Wa bata nĩ muoyo wa mũnene. Ũndũ ũcio nĩ ũnjiganĩte niĩ. Hakinya nĩ ũraria ma na maheni. Ũndũ ũcio ndũrĩ na bata ona hanini. Nĩngũthiĩ. Niĩ ndikũhete rũtha rwa gũkorwo ũgĩthiĩ. Niĩ ndĩrenda we wambe wĩrore ũtanengerete gĩcicio. Rĩu we ũrageria gwĩtua ũrĩa wĩ mũndũ mwega. Ndũgũteithĩka. Ũndũ ũyũ wothe ũrahanĩka we nĩwe gĩtũmi kĩnene tondũ ũhuanaine na mũrogi. Korwo we ndũnahe ndereba rũtha ndũngĩtwarithirie ngari. Nĩ kuga gũtingiuma mũtino na Bill ndangĩnyuire njohi ĩyo anyuire, na nĩ kuga angiuma sawa na ũgima wa mwĩrĩ wa Digi Vijay ndũngĩkinyire hau. Wĩ mwĩthĩ no wendaga gwĩka maũndũ manene gũgũkĩra. Reke ngwĩre nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũtuĩka kĩrĩa wendaga. Koguo ndagũthaitha wĩrore na wĩrore wega ũtanengereirie gĩcicio ndĩrore. Ũyũ uma mũthenya mũraihu. No we rĩu tigana na stress. Bro, we thiĩ ũhurũke. Niĩ nĩ ngumagaria Kiara. Haya, bye Kiara. Tuonane. Wĩrore. Nĩ Nĩ tũthiĩ. Hatirĩ bata. Ngari yakwa nĩ ĩgũka na nĩ ngwĩtwara. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Ndĩrauga nĩ ũhonokirie baba. We ona ũnyuĩte njohi ũkerigwo nĩ ũkũhũthagĩra ũgĩ waku. Ngari ndĩngĩkũrema. Nĩ hega. Na by the way, ũhotire kũhonokia muoyo wa baba atĩa? Ũkauga? Ndĩrauga ndĩroria kĩũria gĩa kawaida. Kũringana na ũgĩ wakwa na mũnyuĩre wakwa, ĩ niĩ ingĩkora na kĩũndũ ta kĩu ndĩ mũrĩu. We ta njĩra rĩu ũrĩa niĩ batiĩ nĩ gwĩka. Nĩkĩo ndĩroria. First aid ndĩrauga ngũbuataga ibuku na ngĩbuataga ũrĩa Villa aranjĩra. We ũgwĩkaga first aid. Nĩ hega. Kwoguo ũmũhihinyire maita maigana? Atĩ? Kũmũ bump maita maigana? Kwaria ma Vikram nĩ ũĩ thaa ici ndĩ mũnogu mũno na mũtwe nĩ ũrandĩa. Wĩna hangover? Ĩĩ, to gũkorwo. Watigwo na wega. Bye. Hena ũndũ ithuĩ rĩu tũtaramenya. Na thaa ici we ũraigua atĩa? Wikarĩte mĩaka mĩingĩ ũtarĩ wanjũria ũguo. Mĩaka ĩyo yothe ndionaga bata wa gũkũũria. Ndĩ sawa. We ndũrĩ sawa. We ta wĩrore, ndũroneka wĩna hinya. Niĩ rĩu ngoretwo itarĩ na hinya. No nĩ gwĩtua ngoretwo ngĩtua atĩ ndĩna hinya. Moka nĩ maũndũ ma ngoro nĩ thiragwo nĩ hinya. We wĩ sawa? Niĩ. Baba. Bill. Ingĩra thĩiniĩ. Thaa ici ũraigua atĩa? Nĩwe ndagĩtarĩ, we njĩra. Baba please, nĩkĩ? Ndĩ sawa, koguo tiga wagagu. Rĩu maũndũ nĩ mega. Gwĩ thĩna? Aca mũnene. Ndirĩ na ũru. Rĩu kwaria ma mũnene ndarĩ na hinya. We ikara ũkĩmũroraga. Rani, Rani, rĩu hena ũndũ niĩ ndĩrenda gũkwĩra. Ceti thaa ici Pinku. Ũndũ ũcio nĩ wa bata. Nĩ ũkanjĩra rũciũ thiĩ ũgakome. Tũgĩkinyia rũciũ. Nĩ ũguo rĩu Pinku. Guo ũrenda ndĩcokere maita maigana? Nĩ njũĩ ũrenda kwambia gũthaitha nĩguo wĩikare haha. No kĩmenye atĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra. Ndigũgwĩtĩkĩria wĩikare haha. Rani, ndĩrenda twarĩrĩrie ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda kuuga ũndũ ũrĩa ndona ũmũthĩ. Arun, ndagũthaitha ũka. Njĩra Madamu Rani. Onawe ũranjĩta madam? Riganĩrwo nĩ macio. We oya Pinku mũthi nake rumu-inĩ yaku. Agakome kũu. Tondũ wona mũndũ amuona, hegũkorwo he thĩna mũnene. Ĩĩ, Champa, amuona akũrehe gĩcanjama. Pinku, ũka tũthiĩ. Mũrũ wa maitũ Pinku we nĩ ũkũndekera. Tondũ thaa ici njihũrĩrĩirwo nĩ meciria nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ. Rũciũ meciria mahorera nĩ tũkaria nawe. Thutha wa ũrĩa gwathiĩ ũmũthĩ, we nĩ warĩkia kũnyonia ũndũ ũmwe. We nĩ wegũithia. Mũndũ wĩna gĩthomo gĩa first class na diploma. Niĩ ndikwĩrĩgagĩrĩra ũndũ ta ũyũ kuma kũrĩ mũndũ tawe. Niĩ nĩ ngũthũire. Kwaria mataũni ĩno na arĩa maikaraga gũkũ othe matuĩte mũtũrĩre wakwa iherero. Andũ othe a gũkũ o nĩ andũ oru mũno na maihũirwo nĩ maheni. Tata mena Princess Kiara kwaria ũhoro wa ma marahenanio na matekũigua thoni na ndagĩtarĩ Bill. We rĩu wĩtĩkanirie na acio erĩ na negenia. Oi Ngai wakwa, we rĩu he hinya wa kũrũa na maũndũ maya. No teithie ndagĩtarĩ nĩgetha ahote kuona nĩ arahenio. Ciumire kũ? Ngire kũmũteithia nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ baba wanyu e njera nĩ tondũ wakwa. Rĩngĩ ũkugaga ndagĩtarĩ ũrĩa wetĩkĩrire nĩwe wekire ihĩtia. Makio nĩ ũgima wa baba wao nĩkĩ? Niĩ nĩngũthũire. Ndatigĩrĩra ndathondeka rũgano mbere ya andũ. No we gũtirĩ ũndũ weka nĩguo wĩtetere. Tuonera andũ ti Kiara ũhonokirie Ndigiri J, no ningĩ nĩwe. Ũrenda niĩ ngũcokerere maita maigana? Ĩndikwĩrĩte ndũngĩikara gũkũ. Ndirenda gũgũtiga wika. Ndĩrenda ngwĩre ũndũ wa bata. Thaa ici ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũkorwo ũkiuma gũkũ. Nĩ waigua? Ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ngũrie rĩu we Pingu ndũgũthikĩrĩria. We ũreciria wĩ ũ? Karĩ we cibũ. Bundi kĩrĩa ũranjĩra. Woi mwathani. Formula cia mathabu ũcinyitaga wega mũno. Ndĩrageria kuuga ũndũ ndũranyita. Niĩ nĩ ndakũigua. Ũkwarĩria mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ na njĩra ĩyo? Haya, niĩ ndĩreka maũndũ maya. Rĩu nĩ tondũ waku. Nĩ tũthiĩ. Niĩ ndirathiĩ. Nĩ sorry. Please, ndũkanjĩre njoke gwa tata. We rĩu wagũthiĩ kũnegenia. Ahũre. Please Rani. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkũhanĩka Pinku. Nĩ njarĩtie nake. Nĩ egũkũrora wega na akũrugagĩre tũirio twega. Hatarĩ inegene. Ndagũthaitha uma gũkũ please. Gũtirĩ hĩndĩ ũheaga matũ maku. O noguo wĩkaga. No sawa, kĩnjĩre kĩrĩa ũrenda kũnjĩra kuma ira. Rĩu mũthenya wa ira niĩ ndĩronire. Handũ hothe rĩu gĩko kĩaingĩra. Rwagĩ no nginya rwĩyumĩrie. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nenda premium wino, nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege, nenda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Atiriri, haya he premium wiriku. Wendaga premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ah, uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ongo nduri na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Nindi na premium ingi. Mabunjerie mamenye. Premium original ni ino ya kavagara na ya ngano ni eno. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought, it is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Niki wahura na thimu ya Purab? Niguka gukwira no mbere ndaya ri thogora broti cia Fahari Homes kuria Juja Farm ri hihi no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni na niguo yaumire na ihenya tondu ona twarikia kuriha ri ndianinire ona wiki cigana ona. Thika Road ikurite gukura. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa ni ya 499,000 guku bara ni njega muthiire kuhutha kwina mai thitima na macukuru. Hura thimu 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri metakonyo. Wewe wokagwo kuria gutari ukagira na riria wetwo kuria kuritwo ukahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingatia riaku niringataga wagi. No amũkĩre rwĩmbo rũu rwakwa Mũnyamarũri rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Hihinya star 860 star 411 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa Dithemba mwaka uyu ciahanda thaa 1:30 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe makinyita ũgeni Esther wa Mbui Karanja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. No nginya ithuĩ tũtigĩrĩre atĩ rwagĩ nĩ rwaingatwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Rĩu kwaria ma. By the way, no ũmenyithanie na kĩmwana gĩkĩ mwĩ nakĩo? Ndĩrauga kĩhoni. Ũyũ we rĩu nĩ mũrũ wa maitũ Pinku. Ũrenda kuga wĩtĩte andũ othe kuma gĩcagi kĩanyu? We ũramarehe ũmwe kwa ũmwe gũkũ nĩkĩ? Niĩ ndĩ na rĩciria. Reke tũthondeke igongona tũnyite ũgeni andũ othe a Baria nĩguo. By the way, rwagĩ rũrũ nĩ hĩndĩ ruoka kana rĩu nĩ gũthiĩ? We nĩ gũthiĩ gũthiaga. Tondũ okire rĩ? Ũmũrehete rũracio kana nĩ kũũ kũmũhithĩte? We rĩu nĩ wa bata. Rwagĩ rĩu nĩ rũgũthiĩ. Aca, niĩ ndirenda thĩnĩkĩra gũkũ ta baba. Baba ũrĩkũ ũcio? We ngũrĩ ũrarĩria ũhoro wa mũruti wa wĩra ũrĩa ũgwĩtwo Ramu. Ũndũ ũrĩa ndĩramwĩkire ti ũndũ mwega. We rĩu ndũngĩrahithire nĩ ũngĩranjĩrire. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo ũkĩhitha rwagĩ rũrũ? Ĩ rĩu angĩkorwo ũyũ Pinku, ĩ angĩkorwo we ũtũrie ũmũhithĩte gũkũ? Aca, nditũire ndĩmũhithĩte. Arokire ira na kũrakorwo kwĩna maũndũ maingĩ nyũmba ĩno na nĩkĩo ndĩratuire itua akome gũkũ na rũcinĩ gwake athiĩ gwa tata. Aya, ndathiĩ kũmũrũgamĩria tuktuk. Nĩguo tũthiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũheaga matũ maku o noguo wĩkaga. Kuona baba. Ngwĩhoka we nĩ ũraririkana ndaraigua wega. Ndoka haha nĩgetha ngũherere mahĩtia makwa. Ndinamenya ngĩhĩtia na ningĩ ona hĩtĩtie niĩ njokire ndakwarĩria ũru. Anyway, cagũra mbete. Cagũra ĩrĩa ũkwenda. Ũrekuo ũũ nĩkĩ? Baba thaa ici ndaraigua wega na mathaa maya ũrandehera mbete. Nadini, ndĩrenda ũnjĩre ngũgwĩkĩra atĩa nĩgetha we ũndekere. Haya, reke ngwĩre. Ndĩrenda wehere njĩra. Ndekera. Nae, ũndũ ũngĩ ũmwe, indo ici wĩ nacio citingĩteithia. Oi, Ngai wakwa. Ũrĩa arekua no njĩrwo nĩ mũndũ ndoraga. No nginya menye ũndũ ũngĩ ngwĩka. Ĩno rĩu nĩ yangenia. Njikare nayo. Menya kĩrathi gĩaku. We wekire ĩno ndũkũhaica kĩrathi. Nĩ ũgũtũma ĩbĩnde. Ehera haha. Niĩ gũkũhoya mbete. Nĩkĩo we ũranjonorithia? Rani nĩagwatĩire nyũmba ĩno na gũtirĩ mũndũ. Nĩkĩ? Kira. Thikũ ici nĩ ũraria mũno. Niĩ ngũkorwo nawe thikũ cigana ũna. Ndũkae gwĩciria atĩ niĩ nĩ ngwendete. Wenda gũikara gũkũ, tigwo ũgĩthambia. We ũtherie nyũmba ĩno na meciria maku. Na angĩkorwo we nĩ ũrenda gũtuĩka ũmwe wa bamĩrĩ ĩno, geria kũnjarĩria na gĩtĩo. Githĩ we ndũrĩ Prince wa Ngairo? We waherithia andũ. Ona we rĩu no ũkaherithio. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtoka kĩraherithia mũthĩni, gĩtiĩriraga. No mũthĩni angĩherithia gĩtonga, gĩcanjama nĩkiumĩraga. Ngwĩhoka nĩwanyita ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. We, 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 we. Woi mwathani. Andũ othe gũkũ nĩ ta moete mataro kuma kwĩ Rani. No nginya niĩ njĩke ũndũ. Nĩkĩ? Ithe niĩ ndikwĩrire, ndirenda gũkuona ũthiũ. Hatikĩrĩ na thĩna, kĩreke ndĩhũgũre na gũkũ, nĩguo ndũkanyone ũthiũ. Niĩ ndoka gũkũ gũkũria nĩ irio irĩkũ, niĩ batiĩ nĩ kũhe mũnene. Thaa ici we ndaraigua wega, kuoguo we arabatara arugĩrwo irio cia mwanya. Nĩguo. Nĩwambia kũmakio nĩ ũgima wake o rĩmwe. Please, kwĩmakithia kũu wĩnakuo thiĩ ũkonie mũndũ ũngĩ. Nĩngũhota kwĩrorera baba. Ndũkagĩe wagagu ona hanini. Please, uma ũthiĩ. We! We nĩkĩ weka? Maũndũ ta maya nĩmo mahanĩkaga. Mũndũ arakara agetihia. Ona gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ mũnene, ndũngĩhota kwĩrora wega. Woi mwathani, we rĩu wĩ mũtihie mũno. Reke niĩ ngũrehere ndawa. Rekia guoko. Ndĩ sawa. Woi Ngai. Rĩu irema ici rĩu ndĩragwĩkĩrire ira. Wacihake ndawa. Ndĩrakũharire na ndwara. Nĩwarĩkia? Ithe ndiakwĩra ume ũthiĩ. We, please, uma. Atĩ? Please. Nĩkĩ? Nĩkĩ we ũreka? Niĩ ndirĩ thanda ya mbembe ĩrĩa ũngĩikania nja. No hote kwĩruta ndĩ ika. Geithĩka Bill, ũhoro waku? Nĩ mwega. Karĩ kĩ, wĩ sawa? We ũroneka ta wĩna wagagu. Kwaria marani ti ũndũ riganĩrwo. Tũtige icio. We rĩu ta njĩra mama araire atĩa? Thutha wa ũrĩa ira kũrathire, niĩ rĩu nyuma na wagagu mũingĩ. Ndauga njũke ndĩmuone. Thaa ici we rĩu e sawa? Hatarĩ nganja, e sawa. Na nĩ thengio Kiara. We rĩu nĩ ũramũmakĩra mũno. Mwĩ hamwe nake. Reke thiĩ nĩguo ndĩmuone. Haya. Kiara. We nĩwe ũranjĩkĩrire irema ici? Aca, nĩkĩ? Nĩ kuga nĩra nĩ ũranyitĩte. No. Nĩ kwarendaga kũndwara. Kwaria ma niĩ ona nĩ ndĩrariganĩirwo. Nĩ irema cia ndwara ciakwa. Kwaria ma ira ngĩhe mama first aid. Niĩ ndĩrarĩ na wagagu. No gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakũharire. Nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Tondũ rĩu niĩ ndinamenya rĩrĩa ndĩrauga hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrarĩ na kahinda karitũ. Niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ ngone mama. Nĩkĩ ũrenda? Githĩ ndikwĩrire nĩngwĩrorera baba witũ. Niĩ nĩngwĩra Aruna mũrugĩre kĩrĩa arenda. Koguo tiga gwĩtua haha ũkinywo nĩ ũrĩa ũramakio nĩ baba witũ. We, nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo ũkĩnjarĩria na njĩra ĩtarĩ njega? Niĩ ti atĩ nĩ kwĩyendithĩrĩria. Ndariganĩrwo nĩ thimũ yakwa gũkũ nĩyo ndagĩra. No itũmi ũretherera. We rĩu nĩkĩ we ũtindaga ũgĩbucabucia maitho wĩ mbere yakwa? We ta wĩrore ũkengeirie maithori. No kwĩrwo atĩ andũ othe makĩria niĩ tũkũhĩtĩirie na njĩra nene. Nĩkĩ? Ta njĩra we nĩkĩ ũrageria kuonania? Niĩ nĩ njũĩ thĩ ĩno yothe we ndũkoragwo ũhete kanya. Na nginya niĩ mwene ndingĩenda ũhe. No kwaria ma ona niĩ ndiranyita. Kĩrĩa kĩratũma maitho maikare magĩkengeragia maithori. Na ndagĩtarĩ, niĩ nĩ ngwenda ũmenye ũndũ ũmwe. Ndiĩkaga ũndũ atĩ nĩgetha ndeyonanie. Rĩngĩ no gũkorwo he ũndũ ũtarangenia. Na ũndũ ũcio ũgatũma maitho makwa maikare ũguo. Ona niĩ mwene nĩ ndĩrarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrathumbũra ngoro yakwa. Kwaria ma we ndagĩtarĩ, nĩ wanjũria ciũria nyingĩ mũno. Ona we rĩu ndĩrenda ũcokie kĩũria kĩmwe. Nĩkĩ we ũronekana wĩna marakara maingĩ ũguo? Ũkauga? Ndĩrauga we ũretĩkia atĩ ira niĩ ndinahonokia mũnene. No sawa, no ũmenye mũtũrĩre wa mũnene. Ti atĩ rĩu ũrarĩ hatĩka-inĩ nĩ tondũ wakwa. Na rĩu nĩkĩ kĩratũma we ũmene ũguo? Na ningĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩreka thaa ici, guo ndũbatiĩ gũthumbũra. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma we ũrakare ũũ? We ũreciria no kũrakara. Ũndũ ũyũ ũkĩrĩte nginya marakara. No, nĩ njũĩ we ũrarĩ na matanya manene. We ũreciragia atĩ nĩ ngũteithia mũnene. No, ũrĩa we ũreciria, ndinakinyanĩria matanya maku. No kwaria ũhoro wa ma, mahĩtia macio nĩ maku. Nĩ kwĩrĩgĩrĩra maũndũ harĩ niĩ. Ũngĩrerĩgĩrĩire maũndũ ta macio kuma kwĩ mũrataguo. Kuma kũhiũhia irio riko thĩinĩ wa microwave nginya kũhe baba wanyu CPR, maũndũ macio mũrataguo we amoĩ mothe. We reke we agwĩkagĩre maũndũ macio mothe. No ningĩ rĩu ti niĩ. Na irema icio cia ndwara we ũrekĩrirwo nĩ mũrata ũcio waku. Tiga nĩ wahaka ndawa. Na weka ũguo irema icio nĩ igũthira kaimana. Ngũkweherera kaimana hamwe na rũthũro rwaku. No mũirathiĩ ngũtigĩrĩra baba nĩona kĩhoto. Makuno wĩige mwena ũrĩa, tondũ makoragwo me ma Vikram. Ĩno nĩ pilau, ĩĩ we mĩigĩrĩre haha. Niĩ rĩu nĩ ngugĩte baba arugĩrwo mũkimo. Haya. Nĩ ngũcoka ndĩmũhe ndawa. Nĩ wega. Rani. Ũrarũgama nĩkĩ? Andũ othe nĩ maikarĩte thĩ. Ndagũthaitha ikara thĩ. Haya. Ndaririkana nyuma na wĩra. Niĩ ngũrĩra irio rumu-inĩ. Angĩkorwo nĩ niĩ gĩtũmi, we ũkĩrĩrie metha. Ikara haha ũrĩanĩre na bamĩrĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ. Na githĩ niĩ ndiauga? Nĩ wĩra ndĩ naguo. Vin, ndagũthaitha ikara thĩ. Wĩra weterere. Cũcũ niĩ ngũrĩra rumu-inĩ. Inyuothe. Ndauga atĩa? Ithuothe tũkũrĩanĩra hamwe. Ikara thĩ. Rani, no unengererie bakuli ya pilau, please. Ũhoro wanyu. Wow! Tũkũrĩanĩra hamwe na inyuĩ thutha wa ihinda iraya. Vil, mama thaa ici ti mũru. Kiara. Hau ũrĩ. Nĩ Rani ũraikara. Nĩ sorry mũno. Kwaria ma hĩndĩ yothe. Rĩrĩa ndoka gũkũ tũrĩanĩre, ndũire njikaraga hakuhĩ na Vil. Nĩ kũmenyera. Rani, ũka haha. Hatirĩ na thĩna Kiara. Thiĩ mũikaranie na Vil. Inyuĩ inyuerĩ mũrĩ arata. Ndikuona hena thĩna. Rani nawe. Rĩu no ũikare haha hakuhĩ na niĩ. Haya. Niĩ nĩngwĩra Aruni akũrugĩre ngima ĩrĩa wendete. No nginyagia hĩndĩ ĩyo we no ũrĩage spaghetti irugĩtwo nĩ ũndũ waku. Rĩa. Ulihisi aje vile uliambiwa tumie? Nilisikia furaha. Ushauri nilishiriki na nikashinda na Viusasa. Unapanga ushapanga mikakati yako ya vile utatumia hii hela ama bado? Kutoka nipigiwe sijapanga, lakini nikiipata ndio nitapanga. That is your check, kata si ujipange ushinde na Viusasa. Unaweza ambia nini watu wa Kiambu? Watu wa Kiambu wakishiriki na Viusasa wanaweza pata pesa. Mamilioni, mamilioni. the fight against cancer, clarity changes everything. The PET CT scan at RFH Cancer Center detects active cancer cells early, revealing where they are and how they're behaving. With this insight, our experts plan a precise, targeted attack, protecting your health and boosting treatment success. To win, you must first see the battlefield. RFH Cancer Center, the power of precision seeing. We kimwana, hingũra gũkũ nyũmba nĩ yakwa na ndũrĩhĩte rent kana ũkagũra gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko kwa Waraka Homes ona gũkũ ũraikara ĩ nĩo manyendeirie. Nĩwona ũrĩa wĩiganĩire gũkũ ũkanga kuonia handũ ũngĩgũra hatuĩke haku. Kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Waraka Homes na mũgũnda nĩguo ũyũ tũrũgamĩte gũkũ Thĩka Kĩrĩma Mbogo kũrĩa tũrakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. Nacio title nĩcio ici. Tũhũrĩre thimũ 0795 999 444 o rĩngĩ 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis, Naivas Building, second floor. Waraka Homes, wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Maintain hivyo hivyo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girl on the Party Masters in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa ukimenya turakurehe maundu mothe mara trend thĩ yothe. White House music. Ndĩrĩhaga gũkĩra mandagĩtarĩ. Na nĩ kũiva wanyona ũkamenya nĩ mũiyũro wa mixes iria mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the street. Yes, na oho tukoragwo na madansa wa ngori wanatutolea ma moves kali kali. Basta move in it each and every Saturday kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 6 cio tuko. Leo ni kufinish kumalo, finish kumalo, finish. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Nĩ ndauga nĩ sorry nĩ gũkanjereirwo ngwĩhoka mũtinanjeterera mũno. Na ndini nĩ ndonana na baba wanyu na ũrĩa ndamuona thaa ici we ti mũru. Ndĩraigua ndĩrakareire mũno nĩ gũkorwo niĩ nyumo nyũmba ĩno na ndinamũteithia tondũ ndinamenya ngĩkoma. No we rĩu wĩ sawa. Ngatho nĩ kũrĩ Kiara nĩ kũhonokia tondũ ingĩatũra ndĩcokagia. Hatirĩ na thĩna Njai, we rĩu ndũgakorwo ũgĩcokia. Ikara thĩ nĩguo ũrĩe. Haya. Rĩu no mwambie kũrĩa irio itikahore. Ah, Vikram, nĩtũcenjanie itĩ. Nĩkĩ? Aca, we rĩu. No sawa. Waku, thaa ici niĩ ndĩ busy mũno. Rani, hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Niĩ rĩu, ndĩ metha-inĩ na arĩa angĩ tũkĩrĩa. Wona ndarĩkia kũrĩa nĩ ngũkũhũrĩra na nĩguo ũnjĩre kĩrĩa ũrenda. We rũgama. Mũrũ wa nyũkwa nĩ mwega. We, wamũmenyeire kũ? Rani nĩ anyonirie mbica yake, nĩho ndamũmenyeire. Korwo inyuĩ nĩ mwarĩkania na thimũ, rĩu no tũrĩe. Ũrarĩa mboga ciĩ cika nĩkĩ? Nyita spaghetti, Aruna cirugĩte na njĩra njega. Rĩa. Ngai Rama nĩ atarĩirie Ngai Sita atĩ nĩ gũkagĩa ihinda rĩgakinya rĩrĩa andũ oru makarĩanĩra na nene na moneke tarĩ andũ a bata. Wa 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 wa, nĩ ndageria. Ona niĩ nĩ njũĩ rwĩmbo rũu. Ũcio akĩrĩ ũndũ mwega. Onawe nĩ ũĩ rwĩmbo rũu. Ndeciragia ũthikagĩrĩria o cia hip hop. Nĩ hega. Nĩkĩ Vikram? Rĩu andũ othe nĩ moĩ rwĩmbo rũu. Nĩ rũĩkaine. No nginya we wĩ ũmwe wa andũ arĩa oru. Ca ndĩrauga we nĩ ũrĩ ũkaga gũtũcerera o hĩndĩ tondũ we nĩ ũratũmakĩra. Nĩ hega. Vikram, rĩu menya atĩ ĩyo ti njĩra njega ya kwarĩria Kiara. Na makĩria ma thutha we gũkorwo akĩhonokia Digi Vijay, ithuothe gũkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũcokeria ngatho. Tatariganĩrwo nĩ maũndũ mau. Itherũ nĩ rĩa kawaida kũrĩ arĩa mendaine. Na njoyaga andũ a gũkũ ta amwe a bamĩrĩ yakwa. Mũndũ angĩringa o itherũ korwo ti mũndũ wa bamĩrĩ. Nĩguo Phil? Mwendwa Kiara, nĩ ũndũ mwega. Nĩ ũhoro wa ma we, wĩ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno. Nĩ rĩu ndĩronerera atĩ ũbatiĩ gũikara gũkũ nginya Digi Vijay ahone. Digi Vijay onake no ende ũguo. Ona niĩ. Kwaria ma, niĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrĩroraga mama na ngarora maũndũ mothe mamwĩgiĩ. Nandini. No ndakareire. Ndagũthaitha ndekera please. Nĩhĩtĩtie. Nĩndehĩta. Tigakorithia na njĩra ya gũkwagĩra gĩtĩo rĩngĩ. Nĩndakũrekera. No ngĩkageria gwĩka ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ. Ũndũ ũmwe noguo ndĩrenda mũtũrĩre-inĩ na nĩ gũgũkenia. No sawa. Mũthenya ũngĩ ndĩraregire mbete ndune nĩ ũndũ wa marakara. Thaa ici no ũmĩhe. Champa nĩwe wĩna mbete ĩyo arauga. Nĩkĩ gĩatũma ũyũ etie mbete ĩyo ndune? Weriganĩrwo no ngũhe ya ngirini, blue, purple, rangi ũrĩa wothe ũkwenda. Niĩ ndirenda rainbow. Ndĩrenda mbete ĩyo ndune. Ũndũ ũngĩ Njai, nĩ njũĩ ndũngĩrega. We, oneyo. Niĩ nĩ ngũthiĩ na ũririkane. Wĩ mũhũtu? Ĩĩ, ndĩ mũhũtu, no niĩ ndirahota kũrĩa tondũ ndĩrahũthĩra kahiũ na hũma. We, ndagũthaitha no ũndeithĩrĩrie. Ĩĩ, njage nĩkĩ? We nyita. We no ũrĩe. Niĩ no hote gũkorwo ngĩkĩra irio thani-inĩ, no niĩ ngũhota kũrĩa atĩa? Werĩa na njĩra ĩrĩa ũkũhota kũrĩa nayo. No ũhũthĩre nginya moko. We ũraria ma? Ndehĩta na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩwe Ngai wakwa. Atĩ ngwaria ũhoro wa ma na niĩ rĩu ndikũhenania. Nĩ wangenia. Ũreka mazoezi ma wakiri mũciĩ. Hatarĩ nganja. Reke rĩu ndĩe irio. Haya. Ngwendaga kwaranĩria nawe. We, ndũkoretwo ũkĩnjĩka wega. Nĩ atĩa we ũrauga? Niĩ ndĩrauga kuma rĩrĩa ndahikĩire ndagĩtarĩ, we rĩu ndũnjaragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnene wa aruti a wĩra, wao watigagĩrĩra nĩ ũranjarĩria hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe. Waria ma. Nĩ ngũhĩtĩirie. No geria kũnyita. Maũndũ mahanĩkire o rĩmwe nginya ngĩtukanĩrwo. Mami akauga ũndũ ũyũ nake baba ũyũ ũngĩ na ndini nake ena make nake Vil onawe nĩ ũmũĩ. No nĩ sawa. Nĩ ndakwĩrĩra ndigũcokera mahĩtia mau rĩngĩ. Niĩ nĩ ndakwĩrĩra atĩ nĩ ndĩrĩgũthikagĩrĩria na ngagũteithia. Njĩra nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũrenda gũteithia. Kwaria ma a Rani, ndũrĩkĩtie kũrĩa ranji yaku? Aca, niĩ ona nĩ ndahũna. Rĩu nyita, nĩ gĩaku. Oya. Nĩkĩ kĩ haha? Kaĩ we ũtarĩ gacũcũ gakwa? Nĩ ndĩranyita atĩ ndũiguaga wega wĩkĩrĩte cari. No we, nĩ njũĩ ndũkwaga kwĩhaka vermilion. Oya wĩigĩre, nĩ ithandũkũ rĩa makeup. Makeup ciaku ciĩ hau thĩiniĩ. Rĩu kwaria ma we. Nĩ ihinda rĩaku. Ũnyonie gĩtĩo kwa njĩra ya kwamũkĩra. Ndũkũnyonia gĩtĩo? Niĩ nĩ ndamũkĩra. Ũrokorwo na gĩkeno kĩhiko-inĩ. Kwaria ũhoro wa ma, we weka ũndũ ũrĩa niĩ ngwendaga gwĩka. Rajima tona niĩ mwene ngwendaga kũmũhe kĩheo. Mwarĩ ũyũ wakwa. Wamũrehera kĩ? Nĩ surprise. Na ngũtigĩrĩra surprise ĩyo ndamũhe ũmũthĩ. Ndirahota kũnyitia pinku na thimũ. We Rani, nginya thaa ici ndũrĩ ũrehumba. Ndwĩhakĩte vermilion na bead. Ndĩ mũkĩgu. Rajima ta wendekera, niĩ nyuma na ihenya na nĩkĩo ndariganĩrwo. Reke niĩ thiĩ njoe na nĩgetha ndĩhake. No sawa. No amba ũthikĩrĩrie. Rũcinĩ ũndũ wa mbere wona wethamba, ũkehaka vermilion na ũgebandĩka bead. Mũtumia mũhiku no nginya akorwo nacio. Nĩ waigua? Ĩĩ nĩ ndaigua. Nĩ ndĩroka. Karĩ kĩ madam? Woi, Tata Shanti, ngũrie hihi we nĩwonete box yakwa ya makeup? Box ya makeup? Ĩĩ. Ca, niĩ ndimĩonete. Nĩ ngwĩciragia atĩ ndĩramĩtigire gũkũ. No sawa, reke ngamĩrore. Rĩu nĩkĩ ndĩrateire box ĩyo? Ndaga kuona box ĩyo, Rajima ta nĩakũigua ũru. We, ngũrie nĩ ĩno ũretha? Rĩu box ĩno ĩnawe atĩa? Indo iria ciothe ciĩ box-inĩ ĩno nĩ ciakwa. Kwaria ma, niĩ ngwendaga gũcioya. No rĩu niĩ ngũkũhe ta kĩheo. Rĩu korwo we no ũrore wega. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩaku. We, nĩkĩ kĩratũma uge maũndũ maya? Rajima ta we mwene no ũraheire box ĩno ya makeup. Aranjĩra ndĩhakage vermilion na ngekĩraga bead. Hatirĩ na thĩna. We no wĩbandĩke bead ona wĩhake makeup tondũ wera ni wĩ mũhiku. Aha, ĩno reke ngũbandĩke bead ĩno ĩrĩa ndũire nayo gĩthithi-inĩ. We ũndunyĩte maũndũ mothe one yoya. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda kuona nĩ kwa ihinda rĩrĩkũ ũgũikara na bidi ĩyo gĩthithi-inĩ. Gĩa na mawega mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩ atĩa weka? Na ngũrie we ndũngĩhota kũrora ũrĩa ũrathiĩ. Tata, niĩ nĩ ndauga nĩ sorry. Reke niĩ nĩ ngũhura. Tiga, ehera. Ndinakũgũtha ngĩendaga, wenda no ngũhure. Hatirĩ bata. Nĩ mũtino. Nĩ weyumĩragia ndũkamake. Ĩ ndigũkwĩrĩire kĩheo. Kĩrĩa ngũkorwo ngĩkũhe. Rĩu ndikuona kanya kangĩ ga gũkũhe kĩheo tiga gaka. We tareke, ũka haha. Ũyũ rĩu nĩwe mũruti witũ wa wĩra mwerũ. Juici nĩ yarĩkia gũitĩka haha. Ndĩrenda we ũhure. Ũndũ ũngĩ, ndikone ũgĩtiga kĩroro ona kĩmwe. Karĩ kĩ rĩu Rani? We rĩu tiga kũgega. Rĩu mũrũ wa nyũkwa mũnini. Mũrĩtindanagia gũkũ mahinda mothe. Na ndirenda we wĩcirie atĩ arĩtindaga akĩũrũra nyũmba. We nĩ arĩrutaga tũwĩra tũnini to gũikara o ũguo. Wĩra ta wa kũhura njuici, kũhata na gũthambia. Ambie mazoezi ma wĩra. Nĩguo Pinku? Juici nĩ yarĩkia gũitĩka. Ndĩrenda we ũmĩhure. Rũgama. Mũrũ wa maitũ, nĩ ndarega ndakũruta wĩra ta ũyũ. Niĩ rĩu ndirarega no ndute tondũ ndirĩ na wĩki. Age kũruta wĩra ũyũ nĩkĩ? Mũrũ wa nyũkwa we arenda gũikara nawe na ndĩrenda niĩ ndĩmũhe rũtha. No ningĩ mũrũ wa nyũkwa gũka gũikara gũkũ ũhikĩte ndũkuona ti ũndũ mwega. Ningĩ nĩ egũkorwo na mazoezi ma kũruta wĩra. Nĩguo Pinku? Nĩ ndarega. Rĩu Pinku, we rĩu abatiĩ gũthoma tondũ thaa ici igeranio ciake ciĩ hakuhĩ. Nĩ ma gũthoma ũcio nĩ ũndũ mwega biũ. No ona kũrĩ o ũguo mũndũ no nginya amenye kũruta wĩra. Mwanake kana mũirĩtu othe mabatiĩ kũmenya wĩra. Mamenye wĩra ta wa kũruga, wĩra wa gũthambia indo. Niĩ ndĩrenda kuga Gũthambia kĩoro. Amenye gũthambia nginya kĩoro. Rĩu gũtikoragwo na wĩra o wothe mũru. Ĩ tiguo ugaga? Ona niĩ nĩ njĩtĩkĩtie. No ningĩ niĩ ngetĩkia atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Mũrũ wa maitũ nĩ mũnini kũruta wĩra ta ũyũ. We ndarĩ aragimara nĩguo atĩ akorwo agĩthambia nyũmba na indo. Thaa ici we abatiĩ gũkorwo agĩthoma. Mĩaka ĩrĩa Pinku enayo rĩu nĩ ya gũthoma. Na korwo we hena ũndũ ũngĩ angĩka. Kwaria ma no anga gũthiĩ kĩharo gũthaka. Tata rĩu niĩ ndĩ haha mbere yaku ndĩnyihĩtie mũno. Na please niĩ nĩ ndĩragũthaitha mũno tata. Tiga kũingĩrĩra maũndũ maitũ. Rĩu nĩ tũkwĩyethera kĩhonia. Koguo we ndũkamake. Tũthiĩ Pinku. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Niweo maheri maku tũtũ twa mburiko ndũngĩthiĩ natuo. Ĩ wa Joeli, wa Joeli nĩ kĩ? Tũkire tũrĩa nĩme tũgũthiĩ natuo o rĩu ndakĩneo ũmũthĩ. Ah, karĩ Junior. Ĩ nĩ niĩ ngwendaga kwĩgĩra gataitũ ka Brico Homes. Gũtithiaga ũguo. Gũthiaga atĩa ingĩkona atĩa? Chitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu nĩ 250,000, Kamakis nĩ 1,000,000, Juja Farm nĩ 550,000, Mara nĩ 480,000, ona kuo Chaka nĩ 450,000, na kuo Nyahuru gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRA. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are, first of all, skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ndũgũthiaga interview ya wĩra? Ĩĩ nĩ savi na nĩ nyonire wĩra. Ũyũ nĩguo wĩra wa kũheana flyers. Ngaru ya lettuce yoyaga ihinda rĩigana atĩa natharĩ? Thikũ 21. Thikũ 21 nĩ amenya nĩ tũmũreirwo hĩ. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ ndakũgũtha ikobi tondũ ũtuĩkĩte gĩtaigua. Niĩ ndigĩrĩire atĩ nĩ wathiĩ gwa tata, ũcokire gũkũ gwĩka atĩa? Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Ũreka ũũ nĩkĩ? Ũrenda ũtuĩke ngombo? Nĩkĩ we ũrenda Pinku? We nĩ mathomo ũtarenda? Korwo we ndũrenda gũthoma, we njĩra na nĩngũkũhingũrĩra ngaranji. Kwaria ma niĩ ndatũraga ndĩriragĩria gũtuĩka injinia, no we ta wĩrore. Rĩu atĩ ũrerirĩria kũhura njuici. Nĩ atĩa we ũrenda? Ngwĩka ũguo. We nĩkĩ ũgwĩka? Ũkũngũtha rũhĩ rũngĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrenda gũthikĩrĩria. Niĩ ndĩrenda gũikara gũkũ nawe. Ndigũgũtiga gũkũ wĩ wika. Nĩkĩ wĩ rĩu ũtaranyita? We watũraga ugaga atĩ wahika ũkanjoya na ũikarage na niĩ. Na nĩkĩ rĩu? Niĩ rĩu ndaugaga o ta itherũ. Na niĩ ndoire itherũ rĩu rĩtama. Njĩke atĩa? Baba ndarĩ gũkũ. Na ndingĩcoka gwĩ cũcũ. Na nĩ ndĩraumire gwa tata. Angĩkorwo ndingĩikara gũkũ nawe, onawe njĩra. Ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda gũkwĩra. Ndũkagerie kuga kiugo kĩngĩ Pinku. Nĩngũthiĩ nĩgetha menye ũrĩa ngwĩka. No nĩ ndĩrenda wambe ũthikĩrĩrie. Ũikare ũkĩmenyaga atĩ ndigwĩtĩkĩra ũrute wĩra gũkũ wĩ ta ngombo. We nĩ gũthoma ũgũthoma. Nĩ waigua? Niĩ nĩ ndĩroka. Rani, nĩ ũndũ wa bata mũno. Wĩthikĩrĩria. Kaĩ ũtangĩnjĩra? Ndĩ free. Njĩra. Nĩkĩ? Ndũnjĩre? Koretigĩra? Ngũtigĩrĩra nĩndagũcokeria gĩkeno. Nĩ ũkũrĩa? We nyita, niĩ ndakũrehera chocolate nĩgetha ũhote kwaria wega. Wona wageria kwaria ũrimũ, ngwĩkĩre chocolate thumu njoke ngũhe ũmĩrĩe. Ona ũkuĩte we ndũkandiganĩrwo. Halo? Aca, mũtigoke. Nĩngũka hau. Ĩĩ. Pravin ndagũthaitha werora percentage. To nginya niĩ ngũtarĩrie maũndũ mothe. He bata niĩ ngorwo hau maũndũ-inĩ ta mau. Koguo please, wĩke na njĩra njega na ũndũmĩre details. Ĩĩ. Ndarora nguo yaku na ndona yo nĩ thaka. Ũramĩgũrire kũ? Thengiũ, nĩ Bill waheire. Nĩguo? Ũmũthĩ ndĩgeririe nguo 15, ndatua itua rĩa gwĩkĩra ĩno. Mũthenya ũcio ndarĩ na mood nĩguo ngũrĩire nguo ĩno. Ndĩraria ma Bill? Ĩĩ. Aha, ũrĩa nĩ Pinku. Oka gũcera. Ĩĩ, Rani nĩwe ũmũrehete nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria wĩra. Arĩrutaga wĩra wa nyũmba. No we rĩu nĩ mwana. Bill no ũmenye rĩu ti itua ritũ. We nĩ ũĩ Rani wega, we nĩ ehete gĩtĩo. Na ndarenda mũrũ wa nyina atindage gũkũ gwitũ ta mũndũ ũrahoya ũteithio. Atĩ? Kaĩ agũrũkĩte? Arenda mũrũ wa nyina we aruta wĩra handũ ha thome. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Ĩĩ nĩguo, ona niĩ nĩguo ndigirwo. Niĩ rĩu njũririe Rani no, o ta mũtugo, we ambĩrĩria gũthomera. Ambie maũndũ make kuonania ũrĩa ehete gĩtĩo, na we rĩu ambĩrĩria kuga atĩ rĩu atĩ onao matirĩ na ngũrani na andũ arĩa angĩ. We warie ũhoro wa ma. We rĩu wanjĩrire atĩ ndikagerie kũingĩrĩra tondũ ũndũ ũyũ nĩ gatagatĩ wa andũ arĩa maciaranĩirwo na wĩambie kwaria. Ndarekaga mũndũ ũngĩ arie. We wĩyũ niĩ rĩu ndĩ Prince wa Ngairo mũndũ wa gĩtĩo. We ũkĩra rĩu mũtugo ũyũ wa gwĩtua mwĩhokeku nĩwakuire na ũgĩthikwo kaimana. Nĩwaigua thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ nĩwe Koigi. Rĩu we wĩna thirĩ wakwa 200,000,000 njĩra ũkane rĩ. Niĩ ndĩrakwĩrire nĩngakũne. We ndinagũkombithia ndĩrenda mbia iria ũrateire gĩũthi-inĩ na ndĩracienda ũmũthĩ kana niĩ nyendie ngari ciaku na nyũmba. Aca, bamĩrĩ yakwa matibatiĩ kũmenya tondũ o mamenya rĩu no kũnyingata na niĩ ndikahota kũmũrĩha. Hei kahinda please, niĩ ndigwĩthara ndĩmwethere mbia please. Thikĩrĩria gũtiga nĩ ndona mbeca icio we ũnengere gĩa thayũ. We waga ngũka kuu gwaku mũciĩ na ngunange mahĩndĩ. Nĩwaigua? No nginya ngorwo ngĩetha mbeca icio. Ndingĩhoya bamĩrĩ yakwa. Niĩ ngwĩka atĩa? No nginya njarie na bamĩrĩ ya Nadine ũhoro wa ũhiki. Na nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa niĩ ngũikia mũhuko na nĩgetha we anyite guoko. Arun, wembe ume nja hanini nĩguo twarie nake keheri-inĩ. Haya Prince. Karĩ kĩ? Pinguoka gwĩka atĩa? Haiya, onawe nĩ muonana nake? Mũrũ wa maitũ akoragwo ethumbũra mũno, arauga arenda gũikara na niĩ gũkũ. Mararũire na tata na aroka. No nĩ ndamũtarĩria, gũkũ ndangĩikara. Arĩrutaga wĩra gũkũ, nĩarĩthambagia indo. Hihi nĩ ũramenya ũrĩa we weka? Nĩguo heo gĩtĩo no nginya ũmenye nĩ mwana. Abatiĩ gũkorwo agĩthoma, agĩthaka hamwe na ũgima wa mwĩrĩ. No kũmũthambithia indo gũkũ, nĩ kũmũtua maid na ngombo. Ũrĩrutithagia mwana wĩra atĩ nĩgetha mũikarage nake. Ti ũhoro wa ma ndagĩtarĩ, niĩ ndagũthaitha. Wageria gũthikĩrĩria. We ũngĩatigĩrĩire atĩ rĩu ndwatũmire mũrũ wa nyũkwa kũraihu nawe. Ĩ mũtiokire hamwe Jaipal, wamũtũmire na kũu nĩkĩ? Mũciĩ gwa tataguo. Na ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa acoka gũkũ kũrĩ we, itua rĩu rĩaku ũratua rĩa kũmũtua maid ti rĩega, rĩtiagĩrĩire. Thikĩrĩria, ndũbatiĩ kũrutithia mwana wĩra. Ũrenda we athambie indo? Amũkire. We, nĩ atĩ ũrenda kuga ndagĩtarĩ? Niĩ ndĩrageria gũkwĩra ũrĩa kũrĩ, no we ona ndũrathikĩrĩria. We rĩu ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta mawoni makĩria harĩ ũndũ ũtoĩ wega. Rĩu ti atĩ ũndũ ũrĩa rĩu we ũreciria thaa ici nĩguo kũrĩ. We rĩu kĩnjĩre nĩ atĩa wega? Mwana ararutithio wĩra nyũmba ĩno nĩkĩ? Gĩtũmi nĩkĩ? Rĩu ti atĩ niĩ. Phil! Nĩkĩ kĩratũma ũhũyũke? Kiara ndĩraria nake. Ũramwarĩria ũru. We rĩu nĩ wamakia mũno. We rĩu ndwagĩrĩire kũhũyũkĩra Rani. We mũiguithie na njĩra njega. Nĩ mũtumia waku. Kiara niĩ. Kwaria ma nĩ ndĩramenya nĩ maũndũ manyu, no mũraiguĩka nginya horo-inĩ. Niĩ ndirĩ ndakuona ũrakarĩte na njĩra ĩno. Thikũ ici ũkoretwo na mundi mũru. Ta rora ũthiũ wa Rani, aroneka ena guoya. Ndĩrona we ũbatiĩ kwamba kũmũtiga e wika. Na rĩu wona marakara mathira, no ũke mwaranĩrie ũtekũmũhũyũkĩra. Ndagũthaitha Phil. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry mũno Rani. Ndaigua ũru mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Phil we rĩu akwarĩria. No ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ Wĩ mũtumia wake na niĩ mũrata. Na Vil nĩ niathikagĩrĩria. Ũcio ti ũndũ mũũru. Aca. Niĩ rĩu ona ndinoya ũndũ ũcio wĩ ũndũ mũnene. Na angĩkorwo niĩ ndinoerera ũndũ ũcio na njĩra njũru, nĩkĩ kĩratũma we wĩigue ũũru? Ta thikĩrĩria Princess. Angĩkorwo thĩ ng'ima mũndũ no arorage mathĩna make, maũndũ rĩu no mahũthe. Koguo werora mathĩna maku mwene, na niĩ ndore mathĩna makwa. Hatikĩrĩ na thĩna. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ baba wanyu Pinku, mathomo maku ma ũinjinia, kĩhiko gĩkĩ gĩaku, maũndũ macio mothe ũkũmahotanĩria atĩa? Anyway, we wĩhang'ie, ndakwendithĩria mawega. Pinku, karĩ kĩ? Pinku we wĩna ũrugarĩ mũno. Woi. Karĩ kĩ kĩũru? Niĩ ndaigua guoya, nyitagwo nĩ ũrugarĩ. Pinku wendekera nĩ ũndũ wa gũkũgũtha ikobi. Rekera mwarĩ wa nyũkwa. No ngũthiĩ ũrĩa wothe ũkwenda, no ndagũthaitha ũthikĩrĩrie. Ngeretie gũkwĩra ũndũ ndĩnaguo wa bata wa Prince Jai thikũ nyingĩ, no we ndũnjethagĩra kahinda. Uga Prince Jai, nĩ atĩa ũrenda? Rani, mũthenya ũrĩa mũnene rĩu ararwarĩte, niĩ rĩu ndĩronire rumu-inĩ ya igũrũ akĩgeria kũnyita Tata Champa na njĩra njũru. Ũcio gũtirĩ hĩndĩ akagarũrĩra mĩtugo yake. Eterera, nĩngũmũbundithia mĩtugo. Njeterera. Cũcũ wenjĩtĩkia, tata na Kiara o rĩu mena ũndũ marabanga. Hena ũndũ marabanga wĩgiĩ Rani. Kewe rĩu ũtarona tata aranyita Kiara guoko ũndũ-inĩ wothe. Kiara aroka gũkũ rĩmwe na rĩmwe, athamĩire gũkũ. We rĩu ũraria ma. Hena ũndũ Padmini we arabanga, na ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ. Rajishwari ekaga maũndũ make atekwĩhitha, no Padmini nĩ ngũrani. We nĩwe mũkũrũ gũkũ, ke ũtangĩaria nake? No nginya twarie nake. Ngwamba ndigĩrĩre nĩ ndona kanya kau. Ndingĩmwarĩria itarĩ. Ũhoro waku mami? Nĩkĩ? Mwoka inyuothe gũkũ horo-inĩ? Digivijay, ngũrie we rĩu wĩ sawa? Ĩĩ mami, niĩ ndirĩ na ũũru. Prince Jai Singh nĩwe ũrenda kwaria na ithuĩ. Haya. Geithĩka Rajmata. Ndirĩ na ũũru. Niĩ rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie ũndũ wa bata na wĩgiĩ Nandini. Nandini, niĩ njũkaga gũkũ nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa ũhiki witũ. We rĩu ũngĩenda ũhiki no tũwĩke thutha-inĩ, no thaa ici rĩu twambe tũnyitithanio. Ũhiki kũnyitithanio mwĩ nake? Nginya rĩrĩa mũnene agacoka, tũtingĩgeria gũbuata itua rĩaku. Aria ma. Ona niĩ no ndĩramũmakĩra, na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa kũnyitithanio, tondũ ĩno noyo njĩra ya kũmũcokia mũciĩ. Rajmata, mũciari ona angĩrakara atĩa, ndangĩaga gũka kĩnyitithanio kĩa mwarĩ. He bata ũrĩkũ wa gwĩka maũndũ maya? Prince Jai we rĩu. Rani, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra, nĩ andũ agima mararia. Na Prince Jai ndekĩte ũndũ mũũru. Shapadmin, kuma Rani na Vil mahikanie. Niĩ ndĩrauga maũndũ matikoretwo me mega, na nĩ mekuoya kahinda kwagĩrĩra. Nĩguo Rajmata, no rĩu ũmenye Jai na Nandini nĩ makahikania mũthenya ũmwe. Kwoguo Rĩu hena thĩna ũrĩkũ ithuĩ tũngĩmanyitithania thaa ici? Rĩu hena thĩna mũnene Padmin. Ndĩgũkorwo mbica njega. Aciari a Prince Jaising moka tũkũmera atĩa? Rajishwari thaa ici ndarĩ Nĩ mũciĩ. rĩciria rĩega mama. Tweka ũguo mũnene nĩ egũcoka na maũndũ mothe rĩu magĩrĩre. Aria ma, ũikaranĩtie na mwarĩ wa maitũ kwa mĩaka mĩingĩ. No nĩ ta ũtarĩ wamũmenya. Gaka nĩko kahinda kega gaku kũmũcokia mũciĩ. Na wona igua ũhoro ũyũ mwerũ, ndekwĩrigĩrĩria. Ĩĩ, no menye ĩyo tiyo njĩra njega. Ingĩrahũrĩire Rajishwari rĩrĩa Digvijay ararwarĩte. We nĩangĩrokire na tũtingĩrakararania. Mami we ũraria ũhoro wa ma no niĩ rĩu ndirenda handũ ingĩtindĩkĩrĩria Rajishwari nĩgetha acoke. Ndĩrenda angĩkorwo we nĩagũcoka acoke mũndũ. Ngwĩciria Padmin na Prince Jaising mararia ma. Kũnyitithanio kwao na Nandini no gũtũrehere gĩkeno gũkũ. Na ona kwahotekeka Rajishwari aigua ũhoro ũcio acoke mũciĩ. Ndagũthaitha. Niĩ ndiĩharĩirie na ũndũ ũyũ na mũbango ũndũ ũyũ na Nĩkĩ ihenya. kĩũru Nandini? Marenda mũnyitithanio ũhiki mwĩke mwaka ũcio ũngĩ. Na thaa ici rĩu bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ. Nĩ kuga kuma hau no mũbange kũrĩa mũkĩenda gwĩkĩra ũhiki. Ndingĩenda gũtua itua rĩa ũndũ ta ũyũ wa bata. Ndĩna mĩtũkĩ. Ndĩrenda ngĩe na kahinda ndĩcirie. Aya mareganie nyitithanio na Nandini. Imũndũ icio cia kamarĩ kwaria ma no ikũnjũraga. Haya, ĩ Rajmata, nĩguo oyai kahinda kanyu wega. Mwarie ũndũ ũyũ mwĩ hamwe. Bamĩrĩ ĩno ĩnduagĩra matua nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩrĩa nyumĩte. Gũtirĩ mũndũ ũnjoyaga na ũritũ. No nĩ ũndũ wa ũmũndũ ũrĩa niĩ ngoragwo naguo. Ndigwĩtĩkĩra mũirĩtu akorwo akĩhikĩra mũndũrũme ta ũyũ atakoragwo kĩharĩro. Ona nĩ ndĩrathiĩ interview na angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ wega we ũmenye gũkũ gwitũ tũtikaga mbia. Nĩ wona Safi, mwarĩ wa nyũkwa mũthomu nĩ ekũrora maũndũ mothe. Eni. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya Thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Niĩ no nginya njĩre ndagĩtarĩ Bill ũhoro ũcio wothe. Ndagĩtarĩ, rĩu ndĩna ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ti thaa ici. Thaa ici niĩ ndĩ mũrakaru. No anga thutha-inĩ. Nĩ ũrimũ. Ona ndanamba gũthikĩrĩria. Rĩu niĩ no nginya ngorwo ngĩetha njĩra ĩngĩ. Ya ũrĩa ngumbũrania kĩmũndũ gĩkĩ mbere ya andũ. Digvijay, no sawa. Jai, ndũkwagĩrĩire gwĩka ũndũ ta ũcio. Ũkĩaria ũhoro wa kĩnyitithania atĩa ũtamenyithĩtie? Ona twaga thaa ici no tũkanyitithanio. Niĩ nĩ ndĩrenda kahinda. Nĩ tũrĩkĩtie gũte mahinda. Na gũkũ no kũnyitithanio tu. Ũhiki tũgeka thutha-inĩ. Tũkawĩkĩra itarĩ tume gũkũ. Ta Virat Kohli na Anushka. Kuma hau ũgĩe na mahinda marĩa ũrenda. We wĩcirie. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrenda kũhika. Ndiũĩ. Nĩ ngwamba gwĩciria. Nĩkĩ kĩu ũreciria? Na we rĩu wĩna mbete ĩrĩa ndune ngwĩrire? We ndũrĩ. Tũkũnyitithania hatarĩ mbete. Amba ũthiĩ ũgethe mbete na wona waga. Tũtikũnyitithanio. Ririkana, nĩ ndune. Champo ũcio rĩu nĩ ekũnjũragithia. Brother in law, ndĩrauga Prince ĩno nĩ surprise. He kĩndũ ũrenda? Na githĩ ndiakwĩrire ũtigane na iroto cia kwenda kũhikia na ndini. Nĩ kũigua ũtaiguire. Ũrenda ngũtarĩrie rĩngĩ? Rĩu no kũnyitithanio tũkũnyitithanio. Ũhiki ũgoka thutha-inĩ. Gũtirĩ kĩnyitithanio na ũhiki. Tondũ mũndũ ũrũme ũtarĩ kĩharĩro tawe ndingĩenda hikie mwarĩ wa maitũ. Thikĩrĩria thaa ici ndĩraria wega. Na ndũkariganĩrwo. Thĩnjanaga ngoro. Ũndũ ũngĩ, maitho maya maku ũkoragwo namo ma brown nĩ marĩ demand nene mũno thoko-inĩ. Na waigua ũmothiĩ. Ndambĩte kwaria na arĩa akũrũ. Ngwamba njarie na Nandini. Nandini ngũiguithie na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ Prince Jai we akoragwo e mũndũrũme nyamũ. We rĩu ũrenda ngwĩre maita maigana ũndũ ũyũ? Thaa ici nĩ ng'imarĩte. Na niĩ no ndĩtuĩre matua. No ũndũ ũngĩ, ndiĩtĩkĩrĩte gũkorwo ngĩmũhikĩra. No na kũrega we ndũregete. No sawa, harĩ ona kahinda. No ningĩ, ũgwĩka atĩa ũhoro wa kũnyitithanio? Njĩra Nandini. Haya, nĩngũnyitithanio. Nĩngũnyitithanio ũhiki-inĩ wakwa. Wanjĩrire atĩ njoe kahinda menye Jai. Na ndeka ũguo ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩnjĩra ti mũndũ mwega. Ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nyũmba ĩno. Andũ marenda gũtuĩra arĩa angĩ matua. Thikĩrĩria, ca. Gũtirĩ mũndũ ũragwatha, no nĩ gũkũmakĩra. Gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ nĩ gũkwendera mawega. Korwo we rĩu nĩ wanyita. Rĩu tiga ona kwaria na Jai. We rĩu ndũkamũhikĩre kana wĩtĩkĩre agũkuhĩrĩrie. Nĩ ũguo rĩu Bill. Nĩ ũguo. Ndĩ mũnogu nĩ kũigua maũndũ maya. Hikĩre Jai kana njage. Nĩ niĩ ngwĩtuĩra itua rĩu. Niĩ mwene. No tũtingĩrorera ũgĩtua itua rĩrĩa rĩũru. English sister. Merageria kũnjĩta rĩtwa rĩa gĩtĩo. English sister nĩkĩ? Niĩ njĩtagwo Nandini. Nĩwaigua? Nĩ sorry, niĩ ngwendaga. Na wa kerĩ, nĩkĩ we ũtinda ũkĩheana mataro morimũ? We ũrenda kũnjĩra ũndũ mwega na mũũru? Wacarire na ũgĩtuĩka wa gũkũ. Gwakinya nĩ andũ arĩa twendete. Rĩu English sister. Sorry, ndĩrauga Nandini. Tũtigagĩrĩra nĩ twamonia ũndũ mwega na mũũru. Prince Jai ti mwega, ena maũndũ make kĩũmbe. Nguona hena ũndũ arathugunda, na nĩkĩo arenda inyuĩ mũnyitithanio. Kwaria ma, we nĩ mũndũ mũũru. Ũrĩa ũramuona tiguo akoragwo. Ah, please, ndagũthaitha thikĩrĩria ndagĩtarĩ. We rĩu ndũgetĩkĩre kũ. Wow, Rani, ndĩrauga nĩ hega. Mũndũ angĩmũrora inyuĩ inyuerĩ, ndangiuga atĩ mwahikani nĩ mũtekwenda. Nĩguo, ndĩrauga mũndũ angĩmwarĩrĩria ũndũ, ũkamũtetera. Na ingĩkwĩra ũndũ o wothe, nake rĩu agagũtetera. Ũĩ atĩa Bill? Rĩu nĩ nyambĩrĩirie gwĩciria nĩ mwabangĩte kĩhiko gĩkĩ kĩanyu na mũkoretwo mũgĩtua atĩ ũrĩa mũtendanĩte mũgatũtua irimũ. Mwĩrorei, inyuerĩ nĩ mũhotaga kũiguana. Wendo gatagatĩ kanyu inyuerĩ nĩ wa ma. Nĩguo Rani? Nandini, ũrarehe ũndũ ũyũ ũrĩa ũtabatiĩ. Nĩ ũguo Bill. Ndĩrenda gũkorwo ngĩarĩrĩria ũndũ ũyũ nawe rĩngĩ. Nĩkĩ gĩatũma we rĩu ũingĩrĩre? Nĩ ngwaragia nake. Ndĩna wagagu nĩ ũndũ wake. We ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũmakĩra. We ũbatiĩ kwĩmakĩra we mwene. Ndũkamakio nĩ mathĩna makwa. Nĩwaigua? We, ndagũthaitha he kanya nĩguo ngũtarĩrie ũrĩa ndĩrauga. Haya, wĩna rũtha. Uga ũrĩa ũrenda kuga. Rĩu Njai ĩkĩte ũndũ ũtangĩenda kũiguĩka nyũmba ĩno. Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Mami we ndahĩtagia. Ũngĩhe ngombo kanya, cigagwatha, tondũ meyonaga marĩ a bata. We rĩu, areciria no atuĩke mwarĩ wa maitũ, kĩrimũ. Nĩkĩ Nandini? Tigana na maũndũ ma Rani. We tarora. Niĩ ndakũrehera juice ĩrĩa wendete mũno. Ngwĩciragia atĩ wona inyuĩ mwanyitithanio ũgũkorwo wĩ mũkenu. No ũroneka wĩ mũrakaru. Tondũ mũndũ o wothe arahe mawoni make. Rĩu, ndiũĩ marenda kĩ. Baba akauga ũũ, nake cũcũ ũũ, Vikram ndamakaga, nake mami ndarĩ kuo. Na nĩ ũndũ wa marakara niĩ ndera Bill, ndiramakio nĩ mataro make. No ĩyo tiyo ma. Ũrĩa Bill areciria nĩ ũndũ wa bata. Kwaria ma ũcio nĩ ũndũ mwega. Bill nĩ mũrũ wa nyũkwa mũkũrũ, nawe nĩ akũmakagĩra mũno. Na by the way, we rĩu wakwĩra atĩa? Kwaria mawe, ndaretĩkania na kĩhiko gĩkĩ. No nĩkĩ? Rĩu ndiũĩ. No ndĩna ũma no nginya hena ũndũ. Nĩkĩ ararega? Niĩ ndĩrona. Nĩ ndĩrenda kwamba gũkorwo na kahinda. Na rĩgũkorwo rĩ itua rĩega. Niĩ ndamba kũmenyana na Njai wega. Tondũ mahinda mangĩ Njai ekuaga na njĩra ĩtarĩ njega. Na amenya nĩ ahĩtia, akaria ta mũndũ ũtekĩte ũndũ. We ũrona atĩa? Ta igua, we no mũgĩe kahinda kanyu na Njai. Ndikuona hau hena thĩna. Na ũhoro wĩgiĩ kũrakarĩra Bill, ũcio ti wĩigĩrĩrĩki waku kana wake. We onake mwene rĩu ndetuĩrĩire matua. Ĩĩ, we no arie. No nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩ itua rĩa mũico. Akoretwo agĩkua ta andũ a gĩcagi. Ngũria we nĩ wanyita? Na Njai, we nĩ mũndũrũme mwega. Ndĩrauga aumĩte nyũmba-inĩ ya ũthamaki kuma bamĩrĩ-inĩ ya Ngairo. Nĩ mwĩhokeku. Na we nĩ akwendete mũno Nandini. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Atĩ? We wĩ nama? Pinku we nĩonire na maitho Prince Jay akĩherithia Champa. Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Na to ũguo tu, kĩmũndũ kĩu kĩhete nginya Pinku mũkana. Amũhete mũkana wa kũmũhe thumu na nĩgetha amũrage. Rĩu reke ngwĩre ndagĩtarĩ. Marakara maga gũthira. Ngũtigĩrĩra kĩmũndũ kĩu nĩ ndakiunanga mahĩndĩ mothiũ. Niĩ rĩu ndikwendaga kũihũrĩrĩrwo nĩ marakara na nduthũre gĩcanjama. Haya, reke niĩ njĩke ũndũ. Kaĩ hena ũndũ ũngĩ? Tũbatiĩ tũkere andũ othe ũma. Kĩmũndũ kĩu gĩtekĩte ũndũ ũngĩ o wothe. Tũbatiĩ tũkorwo tũkĩingatĩte gũkũ. Ũguo tiguo gũthiaga. Thaa ici mũnene ndarĩ gũkũ na kũnyitithanio kwarĩ itua rĩake. Please, ndũkere mũndũ o wothe ũndũ ũyũ. Nĩ atĩa we ũrauga? Nĩũigua ũrĩa ndauga. Jai ti mũndũ wa kawaida na koguo nĩ tũrabatara ũira tũtamumbũranĩtie. No Pinku rĩu angĩkĩra andũ othe hamwe na niĩ. Angĩkorwo ndigwĩtĩkagia, we rĩu njĩra, nĩ ũrona ta he mũndũ ũgũgwĩtĩkia? Tũrarĩrĩria ũhoro wa mwarĩ wa maitũ na ti atĩ we nĩ ũrahĩtia, no ũira nĩ wa bata. We rĩu ndigĩra maũndũ maya, gũtirĩ ũndũ ũgwĩka. Ndũkae gũthũkia maũndũ. Koguo please, we ũrabatara wetereri. No ndagĩtarĩ, geria kwĩnyitia, ndũkae gũthũkia maũndũ. No ndigwĩtĩkĩra na nini ahikĩre Jai Singh, na nĩ niĩ ngũmũgiria no tiwe. Nĩ waigua? Ndagĩtarĩ no. Niĩ ndakwĩra ũtige. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ we ũkorwo ũkĩrora we mwene. Mathabu no nĩ ũgwĩte kĩgeranio gĩa gũtuĩka mũirĩtu mwega. Nyita ripoti kandi kuma cukuru ĩrĩa headmaster nĩ niĩ, na kũringana na ũrĩa ndĩkĩtie gwĩka ithabu rĩakwa, ũgwĩte igeranio ciothe cia gũkorwo mũirĩtu mwega wa nyũmba ĩno itũ. Digivijay na Ndini gũtirĩ mũndũ ũkwendete. Rajmata nowe tu ũkwendete nĩ kwaga wĩki, na mũndũ ũngĩ wa bata nĩ mũthuri ũcio waku Vil. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhotete kũhota ngoro. No ningĩ cukuru ĩno nĩ njerũ, ona nginya subject. Headmaster nĩ mũndũ ũtangĩiguithĩka, na nginya ona ciũria nĩ nditũ. Ndarora maũndũ macio mothe ndakwĩra, no nginya njoe kahinda nĩguo thome, nĩguo hĩtũke kĩgerio na hote kũgĩa first class. We wĩ njũhĩga, we wĩmenyagĩrĩre na njĩra njega, ndũgakorwo nĩ anja ũretha no ũterethe, na ũndũ ũcio ũngĩhanĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgũteithia ona ũ. Kuma hau Ramu, we rĩu ũngĩra atĩa baba wanyu? Ũngĩrorana nake atĩa? Anyway, reke twarie kĩrĩa kĩandehe. Prince Jai Singh hamwe na Nandini omakirie kũhikania. Na we mwĩ hamwe na Jai nĩ tũramenya atĩ he hĩndĩ mwahĩngĩcanĩte, no hĩndĩ ĩyo ndwarĩ mũirĩtu wa gũkũ. Rĩu kwoguo reke niĩ ngorwo ngĩkwĩra ũndũ ũmenye nginya ũkahuhia mĩhũmũ yaku ya mũico thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ũgũtũra ũtĩĩte Prince Jai hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ ũkamwagĩra gĩtĩo. Ũndũ ũngĩ, ripoti kandi ĩno we nĩwe ũrĩikaraga nayo hĩndĩ ciothe, ũkamĩthoma na nĩ ĩrĩkuongagĩrĩra kĩyo. Kwaria mareke ngwĩre we ndũranyita tata, no nginya hingie wĩigĩrĩrĩki wakwa. No nginya ndigĩrĩre atĩ Prince Jai ndanatuĩka ũmwe wa bamĩrĩ ĩno. Thaa ici ũraigua atĩa Pinku? Thaa ici ũrugarĩ nĩ ũthirĩte nĩguo? We nĩkĩ kĩu ũnyitĩte? Gĩkĩ ti kĩndũ kĩnene. Njĩra, thaa ici we ũraigua mwĩrĩ atĩa? Ngũrugĩre cai ũngĩ? Rani, ndirenda cai. No niĩ rĩu ndĩrenda njeheranio na Njai. Kwaga mũndũ ũcio. Nĩkĩ we? Ndũgetue kĩrimũ. Ndĩ nawe na ndagũgwĩka ũndũ, ndũkamake. Ningĩ nĩ ndaria na ndagĩtarĩ. Na nĩ akwaria na mũnene nĩguo tuone kĩhonia. Nawe nĩwe njĩrĩra ũguo. Koguo tiga kũmaka. Reke niĩ ngakũhiũhĩria iria rĩa tumeri. Nĩ waigua? Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Wewe ndo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenyan shillings. Wewe ndo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩ? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtu ũrĩkũ ũrenderio mwana we? Niĩ njokeria mbia ciakwa. Kaũtaiguaga ũmenyerete kuoneana kĩrĩa mũndũ ataratũmana nĩkĩ? Ni original. Original, original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrugagwo kũma kũma? Eni. Na nĩkĩo njugaga premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni, extra premium ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy gũtigĩrĩra atĩ we na famĩlĩ yaku mũna ũgima mwega wa mwĩrĩ na no ĩmwe tu Nice Extra Premium na Nice Extra ngano iria cabaci ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama. Kururĩra Extra Premium na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Tiri ni Nice. She nice na Nice Extra Premium. Ewama Properties Limited thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukiegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimu 0720 769999 kana ũcere wabici citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Nduberi. Ewama Properties Limited nake CEO witũ akauga mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Bamĩrĩ ĩmwe ĩna ciana 14 ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ na 4. Muthuri nĩ akua na atimia nĩ makua. Watho rĩ, kĩhoto kĩrĩ ha? Indo cigayagwo kũringana na ti kũringana na we warĩ na ciana cigana, angĩkorwo atumia marĩ erĩ kũgayagwo na nyũmba. Testate mũndũ nĩ akua no nĩ atiga andĩka will ya ũrĩa indo ciake ikagaywo. Intestate nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio akua atarĩ na will na akua atiga family na gĩthagathago. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume kweli, nikabatizwa mimi Mkatoliki. imani Katoliki. Simama tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Simama tumshangilie Mungu kwa zawadi ya Amukira ngeithi ciakwa haria hothe urerorera mitambo mihurani ya Inoro TV na nĩ ihinda rĩega mũno na rĩa kĩrathimo mwathani atũhe nĩgetha tũcemanie nawe tabarĩra-inĩ ĩno twambararagia mwathani na ndoka niĩ njĩtagwo Shiro Ann na ndoka nĩgetha twambararie mwathani o ta ũrĩa ũrĩ mũtugo witũ atĩ nĩ tũcemanagia nawe haha oro mũthenya ta ũyũ o mathaa-inĩ ta maya tũkambararia mwathani na nyĩmbo itiganĩte tũgakũrehera kwaya cia kũndũ ngũrani thaa ingĩ tũgagũtukanĩria ũguo nginya kabira citiganĩte ona tũgakũrehera thaa ingĩ kwaya ya kĩmbaruya ngamenya onakorwo ndũraigua ruga nĩ ũraigua hena roho wa mwathani ũracera cera rwĩmbo-inĩ rũu koguo nĩ ngũkũhoya wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na niĩ kwambĩrĩria rĩu nginya yani nĩ tũgũkorwo na ta ithaa igima ũguo hamwe nawe tũgoce.